Mena option ĩmwe peke yake, marambirie gwetha Gachagua na kwĩna mũhuhu na kwahoteka atĩ mũthenya ũmwe tũikarĩte ũguo atĩ tuone William Ruto kũrĩa wa Mũnyũrũ Aya. Aikarĩte rungu rwa kamũtĩ athiĩte gũkora Rigathĩ wa Gachagua. As you speak, William Ruto nĩ aretha mbica yake na Gachagua. He's desperately looking for a chance mahũrwo mbica na Gachagua kũrĩa wa Mũnyũrũ, nĩ aretha. Na Gachagua ahetwo offer ĩno, airori aitũ eretwo nĩ ekũneo 5 birioni mbeca baribari. Akorwo kwĩna andũ mena kĩronda kĩnene bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa mĩkora ĩno ya William Ruto, nĩ aciari arĩa ciana ciao cioragĩirwo kũrĩa Nairobi. Acio nĩo mena kĩronda kĩrĩa kĩnene mũno. JJ gũtirĩ mwana wake oragĩirwo kũrĩa maandamano. JJ gũtirĩ kĩndũ aruzire kũrĩa maandamano-inĩ. Njokere haha na ndietigĩra, mũngĩkenda kũmenya thirikari ĩrarongoria ũhoi wa ngoma, nĩ thirikari ĩrakũngũĩra wĩitĩki wa thakame. Thirikari ya William Ruto nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũngũĩra na njĩra nene mũno wĩitĩki wa thakame, ĩtongoretio nĩ kamũndũ gaka gahaha Gĩkũyũ getagwo Kĩmani wa Ichung'wa. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũguo kwĩrorera mũthenya ũngĩ mwega wa ũmũthĩ. Na twĩ haha ta team Baratha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa mathiĩte na mbere bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, megiĩ economy, megiĩ ũteti na megiĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere. Na nĩkĩo twĩ haha tũkorwo tũkĩaranĩria. Nĩ njũĩ tũtiĩrĩgaine na nĩ njũĩ nĩ mũmicĩte show ĩno mũno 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 mũno. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩnandũra nginya kũrĩa WhatsApp, angĩ kũrĩa YouTube makoragia kamwakĩũrire kana ningĩ mwagĩthire kũ. No ũkĩũĩ nĩ ũrĩa gũkoretwo na mĩhang'o, na kuma rĩrĩa twĩrĩgaine gũkoretwo kũhanĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tuonire mũndũ ũkĩũĩkaine ta Gĩthũre Kindiki nĩ agĩthire kũrĩa nĩ Nyĩrĩ erĩ kana nĩ Embu? Ĩĩ, nĩ Embu. Nĩ Arĩ Embu kwanza. Arĩ Embu. Na no arĩ Nyĩrĩ. Na tũgĩkĩona nĩ athiĩ na andũ a nduthi, nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine ta Gachagua, maũndũ ma kanitha kũrĩa agĩthiĩte, mwerekera ũrĩa arakĩheana na maũndũ mothe marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, maũndũ ma SHA, no tũkũhutia maũndũ macio mothe. Na ndĩmwĩre niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatua, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV, na ngũikĩria DPP nake akĩmũgeithie na nĩgetha agĩtũnyitĩre ũgeni mũheshimiwa gĩtungati. Yes, ngakĩhoka mũkĩrĩ chonjo, mũkĩrĩ thayũ. Nĩtwagĩcoka o rĩngĩ thĩinĩ wa show itũ ya Baratha ya Ũteti. Tugaga gũkũ nĩ kwaria ma, na ithuĩ hatirĩ mwena tũkomagĩra, ithuĩ twaragia ma ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo nĩguo tũgĩtigĩrĩre atĩ andũ aitũ nĩ twagĩkorwo tũkĩmaelimisha na magĩkorwo na ũthaũku wa maũndũ na ũtaũku wa maũndũ. Koguo rĩ, itagũte mahinda na ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũkĩgeithio nĩ mheshimiwa agĩtwĩre weekend ĩyo gũkĩhana atĩa na maũndũ ta macio. Karibu sana mheshimiwa kijana msafi. Thank you. Chairman mwenyewe. Chairman mwenyewe. Yes. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Chuma kana Karanja wa Gatwa. Nyonaga andũ aitũ aingĩ makũĩ Karanja wa Gatwa, andũ a kũrĩa US nĩguo magwĩtaga. Na tũkĩrĩ na DPP. Na he mũndũ wa kũrĩa US njiguaga akĩmwĩta mwanake ũrĩa mwerũ mũkeni wa kũrĩa wa Rubaga. Ĩgo nĩ kũrĩa bunda cia Warubaga. Gwitũ nĩ moro nĩ moro, ĩĩ. No nĩ hakuhĩ na Rubaga. Gwitũ ti wa Rubaga. Ti wa Rubaga, ĩĩ. Tiga ũkĩre Nairobi agĩtaha maĩ na bunda. Ĩĩ, gwitũ nĩ moro, na moro nĩ gwa kũrĩma, nĩ tũrĩmaga mũno. Ĩĩ, no ningĩ wa Rubaga no amenya no jirani. No jirani, no hau ũguo. Ũguo mburi ithuĩ twĩtĩkaga. Nĩ mwĩtĩkaga. Yes. Anyway, andũ nĩ magĩtwendete mũno na ndĩkĩrĩ na ngeithi nyingĩ mũno. Weekend nĩ ĩrakĩrĩ njega, ndirĩ na ũru. Ngai nĩ atũigĩte na agatũrora niĩ na andũ akwa tukĩrĩ na kaũru, na nĩ tũrakĩrĩ na ihinda rĩega bado weekend ũyũ gũgĩcemania na Rigathĩ wa Gachagua, na arakĩne ngeithi cianyu nyingĩ mũno mũno mũno, anja ndĩmũgeithie, na aranjĩra o ta ũrĩa mũgwetaga nĩ akoragwo akĩrorera show na maũndũ marĩa mothe mwaragia nĩ akĩrũmagĩrĩra. Koguo ndĩna ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa wa Mũnyũrũ. Haya. Ĩĩ. Ndĩrenda kuga show ĩno ĩtambĩte nginya kũrĩa wa Mũnyũrũ, na ndakĩigua kũu nĩkuo kũragĩtigia. Rĩu show ĩno kũratuĩka nĩyo ĩnyitĩte kĩrĩma, kona ciothe cia mũgĩkũyũ thĩinĩ wa kĩrĩma, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa diaspora, handũ hothe mũgĩkũyũ arĩ, kũratuĩka show ĩno ya Baratha nĩyo number one. Number one show. Ndiĩ nĩkĩ tũngĩhe eroreri aitũ. Hatirĩ No no kũmacokeria ngatho. kũmera by mathiĩ the na way. mbere na kwĩrorera. Na ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkamagũithia. Tũthiaga na mbere na kũmera ma tũkĩmamenyithagia maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere. Na rĩu mũgũya mwa Mũnyoro, ndiũĩ mwagĩtũkĩria atĩ, tondũ Mwakũria tũkinya kĩ? rĩu we nĩ ũragĩthire wa Mũnyoro, ithuĩ gũtirĩ tũrakinya kuo, nĩ tũragia no rĩngĩ no tũrĩgĩkinya. Rĩu kũrĩa wa Mũnyoro nĩkĩ gwagĩtũkĩria kũu? Mũnyoro ngwĩciria nĩ kũndũ kwega gwa gũtwara mawoni, na nĩkuo ngari ciothe irakorwo ikĩrora o mũthenya gwakĩa. Na no wega kuga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere wa Munyũrũ rĩ, nĩ kwaranĩria. Twathiĩ harĩa twagĩkora mũnene rĩ, tũkamba tũkaigua meciria make, na ithuĩ tũkamũne meciria maitũ. Tũkiuma ngĩti ĩyo, tũraima tũgakorwo tũcirĩte maũndũ mothe ma Mũgĩkũyũ, tũgakorwo twarĩtie maũndũ mothe ma Gema, tũgakorwo tũcirĩte maũndũ mothe ma nyũmba itũ, going forward ũrĩa megũkorwo magĩikara. So no njĩre andũ aitũ, mwona kũrĩa wa Munyũrũ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ aikarĩte rungu rwa kamũtĩ, maũndũ marĩa mũthuri ũcio arageria gũcira na andũ na gũthikĩrĩria mawoni ma andũ nĩ ũhoro wa future ya nyũmba itũ gĩsiasa. Na ngwĩciria nĩ wagĩtwarire mawoni maitũ ta baratha. Yeah, actually baratha Baratha nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria andũ aya othe. Baratha nĩ mũretwo, nĩ mũgũthiĩ, araugire ekwenda amwĩte ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo na inyuĩ mũthiĩ mũkĩmũhe mawoni manyu. Nĩguo nĩguo. Mũkĩmwĩre nĩ atĩa mũngĩkĩenda, na aranjĩrire no nginya ngĩe na gĩikaro na inyuĩ kiumia gĩkĩ twanyita. Nĩguo. Atanamba gũtangatha ũhoro wa kĩama. Nĩguo. No nginya ngĩe na gĩikaro na inyuĩ. Koguo nĩndamenya wiki ĩno ĩtanathira nĩ mũkũgĩa na gĩikaro, tondũ na inyuĩ no nginya mũkĩmũne mawoni manyu na ũrĩa mũngĩkĩenda rũrĩrĩ rũgĩikare. Nĩguo, tondũ rĩu tũkĩrĩ team baratha ya gwĩtetera rũrĩrĩ na gũkĩelimisha rũrĩrĩ, na ithuĩ twagĩthiĩ kũu to tũgakĩheana maũndũ maitũ. Mawoni maitũ. Na nĩ mawoni maitũ, tondũ ithuĩ tũtirakĩrũgama handũ na tũtiragĩka atĩ Na mawoni meroreri aitũ arĩa magĩtextaga harĩa magakiuga nĩmarakĩenda gũkĩmenya maũndũ mawoni ma meroreri aitũ othe. Nĩguo nĩguo. Na ndiũĩ kana we ũkĩheana mawoni na ũguo kũrakĩrwo mweri 9 kiumia gĩkĩ tũkĩte Sunday nĩ agakorwo agĩtwĩta nĩgetha agakorwo akĩarĩria bũrũri. Ndikĩũĩ kana nĩ ũkĩagĩrĩirwo gũgĩtomba o hanini ũgĩtwĩre ningĩ tũgĩetereire kĩnegure nĩ akaheana preliminaries, nĩ akahutĩria andũ kaũndũ. Tũtikwari tũtigũtomboa mũno, tũtiga preempt maũndũ marĩa gĩbangĩte, but basically kĩrĩa gakorwo agĩka no kũheana briefing, no kũheana briefing so far harĩa magĩkinyĩtie maũndũ, na so far maũndũ marĩa akoretwo akĩngatha kuma kũrĩ andũ aitũ. I think no briefing agakorwo agĩka, tondũ nĩ agĩtwathire nĩ akiuga he karĩ kaũndũ arĩtũtangathĩra na harĩ karĩ gacĩra arĩgĩtuonia, so no briefing agagĩkorwo agĩka mũthenya wa mweri 9. Nice. Na ndiũĩ kana no ũkorwo tũtanaingĩra maũndũ main biũ rĩ, ndiũĩ kana no ũkorwo ũkĩmũtetera, tondũ hena andũ hena andũ ngĩũka ũguo ngũthikagĩrĩria redio-inĩ ndaigua atĩ aigĩte rĩu January ĩtanathira nĩ egũkorwo akĩheana mwerekera. Ũmũthĩ ũyũ twĩ mweri 3 wa February. Rĩu ndiũĩ we ũngĩmũtetera atĩa, kana Aca, wĩ mwena ũrĩkũ, ona ũrĩa kana kũrĩ ti wa mahenio o ta Ruto. Aca, ona ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũra gĩthurano gĩa 2027 hena more than 2 years away, koguo ona gũtangatha gwake gwa kĩama rĩ, there is no urgency in that. Ũguo noguo aigaga hihi ingĩahota kũheana mwerekera January rĩ, there is no urgency, ndarĩ mũcerere, is still within the timeline, ndarĩ handũ acereirwo. That one I can tell you. Andũ aitũ waku magĩe na patience, tondũ kũringana na mĩtaratara ya siasa na kĩ na kĩ na kĩ rĩ, hatirĩ handũ acereirwo. He is not out of time. No Sunday ti kĩama aragĩanĩrĩra. Sunday ti kĩama aranĩrĩra. Sunday ndakwĩra no briefing akorwo agĩka, nĩ ũndũ wa andũ ta acio rĩu mekwaragia ũmũthĩ makiuga ĩhĩ nĩ atwĩrĩte nĩ akwaria mwe January tanathira, rĩu nĩ athira, ndarĩ araria. So for the sake of those people nĩ agakĩheana briefing, but andũ matigĩrwo mena thĩna, he is still within the timeline. Kĩrĩa announcement yake ndĩrĩ ra overtake nĩ mahinda. Na ningĩ ona kũrĩa twĩ kũrĩa nĩ arakiugire nĩ eciragia no andũ akĩrĩ magũ consult nao, no agĩkora nginya gĩthii nginya Othe nĩ marenda actually. gũthiĩ kũu. Na Rĩu he mũthenya wa ia wa Saturday, andũ arĩa marĩ kũu wa Munyũrũ nĩ andũ a kuma Kajiado, jamii ya Wamasai nĩo makĩrĩ kũu mũthenya wa Saturday. Rĩu nĩ ũkorete the discussion kana the conversation, it is going out of Mount Kenya region, rĩu nginya other kĩrĩa other regions thĩinĩ wa bũrũri they want to be part of it, na rĩu ndũngĩkĩmahingĩrĩria. Ĩgakorwo it's a national thing. It's a national conversation, rĩu ndũngĩmahingĩrĩria. Na tondũ kĩrĩa andũ metereire mũno nĩ kĩama rĩ, na he handũ ndonete atĩ anga nĩ atĩ nĩ wanyonetie kĩ atĩ DPP anga nĩ Kũratuĩka atĩ ndũngĩandĩkithia kĩama. Rĩu ndũngĩandĩkithia kĩama kĩerũ, he kaũndũ ta kau tũronete handũ, ndikĩũĩ kana nĩ propaganda kana no kĩ, no kũratuĩka kwahota gũkorwo na kanyamũ, kaũndũ ta kau. Ona korwo gakorwo keho, no wega njĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, already so far kĩama gitũ kĩho. Kĩama kĩho, hatirĩ kĩama atĩ Rigathĩ arabatara atĩ gũthiĩ kwandĩkithia atĩ approverwo, atĩ rĩu arega kwandĩkithia kana kwa approverwo nĩ ũguo nĩ mũrango nĩ wahingwo. No, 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 already ngari ya kĩrĩma already ĩho, logbook ĩho nĩ nyumu. Na ngari nĩ ho, no mũthenya tu wa kũmĩanũra maratathi ũtigarĩte. Ũguo andũ aitũ matikĩgwo mena wasiwasi, hatirĩ andũ tũrahingĩrĩrio. Ndĩraigua kĩretwo kĩama kĩa wa Mũnyoro. Ĩyo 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 slogan ĩyo ĩyo no ĩkoretwo ĩyo no slogan andũ marakĩgweta, but kĩama gĩkĩrĩ ho. Na by the way, no ndirikanie andũ a diaspora nĩ ndĩratwarire ngeithi ciao wa Mũnyũrũ ne tondũ nĩ mendete Rigathĩ mũno. Ira mũthenya wa Friday ndakinyirie ngeithi ciao on their behalf, ngĩkĩra mũnene witũ andũ a diaspora nĩ maramũnyitĩra na njĩra nene mũno, na ngĩmwĩra actually mahoya mao nĩmo magirĩtie nĩmo matũmĩte ona Ruto ndakahote kũmuona amũrage, nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ ageretie kũragwo nĩ Ruto maita maigana ũna. Ndĩramwĩra mahoya ma andũ a diaspora nĩmo makũhithĩtie ũguo wothe, rĩu nginya Kasongo ndangĩkuona agwĩke ngero nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ acio marakũhoera na makarũgama nawe. So ndĩrakinyirie ngeithi cia andũ a diaspora. So thank you very much nĩ ũndũ wa review ya kũrĩa wa Mũnyoro. Nĩ tũkĩũragia nĩ kĩĩ gĩkoragwo kũrĩa. Na ithuĩ no no mbica tũkĩonaga makĩrĩma handũ kamũtĩ-inĩ. Na niĩ kwanja nĩndĩrakenio mũno nĩ kuona mbica yaku na Ona nakwa wĩ gĩtungati ta rĩu harĩa Facebook ya post Ona ndarorire. Ona arĩa matonete harĩa Facebook ya Rigathĩ wa Gachagua, mũngĩthiĩ mwende kuona kijana msafi hau, na nĩ mbica ĩrĩa ĩna like nyingĩ mũno na likes comment nyingĩ na comments nyingĩ comment mũno mũno. Nyingĩ mũno. Wena andũ maraiga nĩ ma wĩ gĩtungati true kĩama. Yeah, true gĩtungati. Nĩguo na Tondũ- tũgacokia ngatho. So congratulations, by the way. Namenya twĩ haha nĩguo ndĩronire haiya, koguo no tuoneka hatarĩ na ũndũ twĩkaga, no andũ nĩ maratwamũkĩria na njĩra njega mũno. Ndakwĩra show ĩno nĩyo thaa ici show ya ũteti thĩinĩ wa kĩrĩma, the show number one. Gũtirĩ show ĩngĩrorerwo Rigathĩ wa Gachagua aranjĩrire gũtirĩ kaũndũ ona kamwe twĩkaga thĩinĩ wa show ĩno gakamũhĩtũkĩrĩra. Anjĩrire abuataga show kila kĩndũ, so nĩ ĩrorerwo bũrũri, angĩkorwo nja wa bũrũri nĩ mũrakĩona andũ aitũ nĩ maratwĩrorera rĩ. So I think show ya Baratha nĩyo ĩnyitĩte mũgĩkũyũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩ yothe handũ yarũma. Show ya Baratha nĩyo ĩrahe mũgĩkũyũ Na angĩkorwo mwerekera. Na angĩkorwo nĩ ĩgĩkinyĩte wa Mũnyoro rĩ, ona kũrĩa State House ĩgĩkinyĩte. Kũu Ona nĩ ndigwĩciria ĩkinyĩte. nĩ mũgĩkũyũ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno nginya hau manyonaga commentire makĩnjĩra, "Hamwezi ongea Kiswahili Hamwezi kila ongea wakati, Kiswahili. hamwezi ongea Kiswahili kila wakati." Koguo nĩ show ĩtambĩte ta rĩu. Actually kũrĩ andũ marehire thĩna ũguo aragweta, hamwezi ongea Kiswahili, na nĩkĩo twaigire atĩrĩ, twarĩkia show tũcokaga tũga summarize na Gĩthweri thĩinĩ wa press nĩguo ndũrĩrĩ nacio cigakĩnyita. Maũndũ marĩa mothe twaria tũgacoka tũkamaria na Gĩthweri nĩgetha we angĩkorwo rĩngĩ we tondũ hena ikamba rĩingĩ mũno by the way twĩroragĩra na andũ a kũrĩa Mĩrũ no hena amwe mahĩtũkagwo nĩ ciugo, na ndĩrona Mĩrũ matubauti Mũno mũno. Mĩrũ Mũno nginya mũno. ũkarigwo kamũrũ. Mĩrũ twĩ kimoja. Twĩ kimoja. Mĩrũ twĩ kimoja mũno. Yes, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Chuma Moto rĩ, nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tuonete rĩu nginya Deputy President Kithure Kindiki nĩ agĩcokete Mount Kenya na nĩ aragĩkorwo agĩtabania mĩcemanio kũu, ũgakĩona gwĩ kũndũ marakĩrugũria nginya thitima, ũgakĩona kũngĩ nĩ jeshi ya matwarĩte boda nduthi. Nduthi. Na rĩu kũragĩtuĩka atĩ mĩcemanio ĩno nginya andũ nĩ kũrehwo marakĩrehwo na marori na mbathi cia cukuru. Na mbica igatũmwo cia na marori. Na mbica cigagĩtũmwo. Na ona mũndũ Kenyatta Gachagua nĩ aheanire woni ni kanitha, arauga atĩ matige kũhũthĩra rori, matige kũiga mĩtũrĩre ya Very risky. anake ũgwati-inĩ. Na nĩ tũgũkinya hau wa Gachagua. Hihi mheshimiwa, we ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ Kindiki ũguo agĩkoretwo agĩcokereria Mount Kenya? Nĩ arageria kwambata Ena kĩrĩma. impact, is there any impact ararehe? Hatirĩ ũndũ areka no wana mũtheri, tondũ rĩu gũthiĩ kũhaka barabara rami, ndũngĩthiĩ kũhaka barabara ũiro ũcoke ũtongorie ngari ciothe cia thirikari kũu na wĩte the area MPs tũkũnia twa William Ruto marĩhe andũ matano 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 mamaimĩrie hau, na nĩ barabara mita ta 10 ũguo wahaka ũiro hau ũguo na ũkahururia bendera ũguo atĩ nĩ mwaronji barabara. Ũcio nĩ wana mũtheri, hatirĩ ũndũ areka. Andũ aitũ ti akĩgu, maũndũ macio mekagwo hĩndĩ ya Moi, na mũndũ ũngĩ ũrageretie gwĩka maũndũ macio nĩ mũndũ wĩtwo William Ruto. Thirikari ya Uhuru wa Kenyatta, korwo mũririkane, he hĩndĩ Uhuru akinyire akiuga atĩrĩrĩ, nginya na hau twakinya gũtirĩ project ona ĩmwe ĩkũronjwo nginya iria ciĩkuo ciambe irĩke. Kana ndahenania? Nĩ ũkũririkana hĩndĩ Ĩĩ, nĩguo. Atangathirie ũguo, atangathirie ũguo tondũ Ruto atuĩkĩte conman ya rĩrĩ, athiaga kũndũ itũra-inĩ agathiĩ akuĩte bendera na ageta contractor bandia na agetha itinga, magathiĩ makarũgama hau, magahururia kahiga, makaiga nĩtwaronji barabara ĩno ya gũthiĩ kũna. Gũtirĩ barabara ta ĩyo thĩinĩ wa bajeti, gũtirĩ mbia ta icio. Uhuru ndabangĩte maũndũ macio, but yarĩ njĩra ya gũkon andũ aitũ meciria muone ta mũndũ ũyũ ta he ũndũ areka te busy. So that is a strategy that Professor Kindiki is using, the same strategy. Ona kũnja no hakorwo hatarĩ na bara tondũ nĩ ndĩronire propaganda Gũtirĩ icio, bara. andũ makĩũria bara ĩno rĩ no mende kuona kũrĩa ĩrĩ. Ona ũngĩthiĩ Na- ũrore na mbica nĩ andũ icio a rĩ, Nyĩrĩ. ona ũngĩrora mbica icio wega rĩ, barabara hau hahakĩtwo ũiro, na andũ aitũ, niĩ ndĩaragia propaganda, you know very well, barabara ĩyo harĩa ũngĩthiĩ mũrore mbica-inĩ harĩa Kindiki marahakĩte ũiro ĩ, he ũrĩa barabara ĩkoragwo yambĩte ĩgathondekwo nĩ contractor. Mbere mbere yakinyĩte mbere ya ĩkinyĩte handũ atĩ no ĩkorwo ĩgĩkĩrwo rami. Wanyita, ĩyo ĩrarĩ bara nginya ĩtararĩ nĩme nĩ tinga. Wanyita, ĩrarĩ barabara nginya ĩtararĩ nĩme nĩ tinga. So niĩ no ngwĩre, tũu nĩ tũndũ Kindiki arerwo agerie kũrũgarũga gũkũ agĩkaga. Na nĩũrakĩona marathiĩ makaronchi nginya cuma ya kĩrĩa transformer kana gĩtawa. Nona matawa maya mekĩragwo handũ gacenta-inĩ, president mũgima arathiĩ akaronchi gĩtawa. Rĩu no niĩ maũndũ macio nĩmo marageria gwĩka kĩrĩma, but matingĩrĩa mamwe matingĩrĩa. No nĩ wakĩonire we ũrĩa andũ makĩyumĩrĩtie kũrĩa Nyĩrĩ, nginya ake akĩmaka, nginya ake akĩmaka akiuga, "Hey, watu wa Nyĩrĩ hata Of course, andũ aitũ nĩ matũthikagia, twameria atĩrĩrĩ, njogu ndĩthikagwo na mũguongo. Mĩkora ĩyo yoka na mbia macinani, to nĩ mbia cianyu ici mũratũma SHA na ikaga kũrĩha mathibitarĩ rĩ, to nĩ mbia cianyu magoti maya mũraitwo namo kĩa hinya mũraruta rĩ, nĩ mbia cianyu maiyĩte magoka nacio rĩ, mwetĩrwo 500 wethiĩ ũhurie. Na ndĩmũtare andũ aitũ, mbia cia ciaca itirĩ rĩthiti. Waneo 500, we wakinya harĩa no ũrĩe mũri ndagĩka 2, ũcoke wĩke atĩa? Ũthiĩ maũndũ-inĩ maku. We bata nĩ mbia wĩkĩre mũhuko, ũcoke ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga. To nginya ũikare hau ũthikĩrĩrie wa bĩbĩ ithaa mathaa 2. Aca, we wakinya weyandĩkithia nĩ ũthire 500 macio we maima kana ngiri ĩyo yaima, hũra hũra ũrĩe mũri hau ndagĩka 5, ndagĩka 10, ũcoke wĩcembie ũthiĩ maũndũ-inĩ ma wĩna ngiri yaku mũhuko, tondũ no mbia cianyu. So andũ acio wonire hau maimĩrĩte mũthenya ũcio rĩ, acio makĩrĩ andũ arĩhe, na ona marĩa arĩhe nĩ mangenie mũno, tondũ kamũndũ karĩa getagwo wa Mũmbi rĩ, rĩrĩa kageririe kuga atĩ Ruto, Ruto, andũ makerire tũtikwenda ũrimũ, tũtikwenda ũjinga. Eyũragia ciũria na agecokeria. Ndikana muonire ũguo andũ makĩmũsnob na agĩconoka mũno, agĩconoka mũno. Arĩa angĩ nao maikarĩte ngĩrĩba-inĩ meroragĩra Kindiki ta mweri ũrĩ nja. Angĩkorwo nĩ muonire kwenda marĩ kũrĩa ngĩrĩba-inĩ meroragĩra Kindiki o ta ũrĩa o mũndũ wothe angĩũka itũũra-inĩ rĩngĩ nĩ ta mũgũrũki, nona no mũkiumĩra gũkĩrora mũndũ ũcio. So I think mũtibatiĩ gũkorwo mwĩna wasiwasi, na nĩ tũragĩkena nĩguo andũ aitũ marakiumĩra kuoya kĩrĩa kĩoneka. Njogu ndĩthikagwo na mũguongo. Ningĩ mbeca ici nĩ citũ. Na oho Kindiki nĩ tũronete ningĩ kũrĩa mwena wa Embu na andũ a boda boda nao mareyumĩrĩtie na njĩra nene mũno, na kũragĩa na kũragĩa kĩndũ wĩte mũhuhu, onokorwo no maragĩcoka kũ inbox andũ, tondũ na niĩ nawe kĩo, by the way, ũrani inbox ĩte akanjĩra atĩ woni wa NYS, mũrata wakwa, atĩ nĩ andũ a NYS maneirwo reflector na kĩ na andũ. Ndeto ĩyo hihi no ĩkorwo ya ma, no akorwo rĩngĩ mahũthĩra anake a NYS na njĩra ta ĩyo? No ĩkorwo ya ma. We ndũnona mũthenya ũngĩ Kindiki arathire haha Kĩbĩra, ararogota imũndũ, aracitwara kũrĩa Kareni, aramahe ngiri ngiri ngiri, araiga atĩ nĩ andũ a Tharaka Nithi mokire kũu, na matiarĩ andũ a Tharaka Nithi. Marogotirwo haha Kĩbĩra makĩringa, ĩ tondũ gũthiĩ Kareni megũkĩringa o magũrũ, makĩringa o hau magũrũ, magĩthiĩ magĩikara kũu makĩrĩa mũcere na nyama, magĩcoka makĩneo mũndũ ngiri ngiri. Kindiki na Icũng'wa magĩtinda kũu makĩmarĩria, makiuga nĩ mũcemanio wa Tharaka Nithi. Korwo nĩ mũcemanio wa Tharaka Nithi rĩ, maragia aragia gĩthweri nĩ tondũ wa kĩ? Mangĩakĩaragia by the way kũrĩa. Kĩnithi. Ĩ matiaragia, ĩ ndangĩaragia na andũ a gĩkwao, aragia gĩthweri akĩrĩ njeru hau ciakĩrĩ hau cia Kĩbĩra karĩ andũ a Tharaka Nithi. So angĩkorwo nĩ megwĩka ũguo ĩ, ona kũrĩa kĩrĩa rĩ, andũ a NYS nĩ megũtwarwo mekwo reflector, macoke matukanio na andũ anini a nduthi arĩa marakĩrĩ kũu. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, andũ a nduthi arĩa marakĩyumĩrĩtie hau rĩ, mũndũ one ngiri ciake 2 kana ngiri yake 1 rĩ, sawa, ũcio nĩguo ũndũ wa bata mũno. Na nĩ ndĩrakenire tondũ rĩrĩa kamũndũ karĩa kana kũrĩa kĩrĩa kamũndũ keho kena ũthiũ hana wa kĩũra kĩa mũgũnda karĩa gathurĩtwo na kũrĩa getagwo Kiborek karathire kũruma mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi. Andũ aruthi mamwĩra, "Ĩhĩ, ti gũkũ irumi kwanyu, ti gũkũ." Karaugĩrĩrio mũno kaĩ mũtinona? Tũronire nginya Sudi nake nginya Karaugĩrĩrio mũno, karerwo, "Ĩhĩ, irumi ti gũkũ kwanyu." Andũ a Embu matirĩ matũgũithia na mũkinyire oro hau. Andũ a Embu, mwareherwo mbia, oyai, nĩ cianyu, nĩ iria mũtunyĩtwo mũkaiywo, rĩai. No mũtongoria rũgama hau kwambia kwana tarenda kũruma Rigathĩ, tarenda kũruma Justin Muturi, tarenda kũruma itungati, mũkamwĩra, "Ĩhĩ, speech ĩyo nĩ thirĩra hau." Ona kaba mũcemanio gĩthire, gũtirĩ kũndũ mũngĩtwarwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ ene Embu, aya angĩ othe nĩ gũka marokĩte na makari, gũtirĩ mũndũ wa kũu. Inyuĩ nĩ inyuĩ ene Embu, mũndũ oka kũrehe nonsense. Ah, ah. Na ndĩmwĩre, mbia cia ciaca itirĩ rĩthiti. For as long as we nĩ ũheirwo 2000, no wĩke ũrĩa wothe ũngĩenda. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ, gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo. Gũtirĩ mũndũ ũgũcokerera. Na mwarĩhwo mũkaugĩrĩria handũ rĩ, we oya mbia ĩkĩra mũhuko, no mwathiĩ ndũkaugĩrĩrie mbia icio. Ũtagĩ rĩthiti eni kona nĩ thiti, woya nĩ woya nĩ woya. Kũrairwo citikararage ũgaciria Ũka ciothe. Make sure ciothe nĩ warĩa mandathi, Na ndĩraiguire- ũkagũra mĩgate, ũkagũra kĩ maria. Na ndũkarĩhĩre nginya mwana school fees nacio. Ĩĩ, ndũgatirwo mwana waku nĩ ndũkarĩhe nacio. Atĩ harĩa ũngĩcihũthĩra no ngakũrĩha mũndũ, no ngakũrĩha mũndũ Wĩna thirĩ. thirĩ wa Ĩĩ, nĩ mũndũ ũthũire. Mũndũ ĩĩ Mũndũ mũndũ ũthũire. ũthũire korwo arĩ mũndũ ũthũire nĩ wĩna thirĩ wake, icio no ũhũthĩre kũmũrĩha. Eh, cigathira ũguo. Koguo Kindiki no mĩnyonyo. No mĩnyonyo. Kindiki gũtirĩ ũndũ ahana, gũtirĩ ũndũ areka, na rĩu we nĩekũrũgarũga, no na kĩũndũ kĩngĩ areka na ndaramenya rĩ, arahũthĩrwo kwĩnina nĩ William Ruto, tondũ William Ruto nĩ aretha gĩtũmi kĩega gĩa gũkaga kuoya Kindiki 2027, na the only way gwetha gĩtũmi kĩu nĩ kũ make sure before then nĩ atua Kindiki ndangari, na kũmũtua ndangari rĩ, nĩ kũmũhũrithania na andũ a kĩrĩma. Ũngĩrora thaa ici Kindiki mũthenya ũrĩa ehĩtithagio rĩ, he gĩtĩo tũramũhete ona kũhana oro ũguo, ĩtiguo na nĩ twaigĩte tũtirĩ mũrumaga, tũtikũmwarĩrĩra, tũgũkira oro ũguo, we ateithia harĩa ekũhota gũteithia, nĩguo tũgĩte twĩta nyũmba ya gema. No thutha wa mĩeri 3 thaa ici ĩ, rĩtwa rĩa Kindiki rĩranunga mai gũkũ kĩrĩma. No ũguo nĩguo Ruto arenda, tondũ arahũthĩrwo kũũra andũ aitũ. Rĩu mũtandĩ Thinyoro wa mũria kĩ mũndũ ũthondekete kĩharũ ĩkirie kũhana tarĩ matu-inĩ, tarĩ ikenero, tiganuka tũtangĩigana tũngĩthamĩra kwĩ ithuothe. Mwanake ta ũcio mũnini wa mũria kĩ naiguire Kindiki akĩmũruma, arumaga Gachagua ũrĩa wothe eciria. So arahũthĩrwo kũ make sure nĩ aruma andũ aitũ, nĩguo athiĩ akĩnungaga, agĩtuĩkaga ndangari biũ, athiĩ akĩnungaga, athiĩ akĩnungaga, athiĩ akĩnungaga. By 2027 rĩ, rĩrĩa William Ruto agathiĩ gũbanga timu yake ĩ, Kindiki akoria atĩrĩrĩ, we tũrakũne gĩtĩ kĩa namba 2 kĩrĩma, ũkarehe kura cigana? Nũ ũragũbuata kĩrĩma? Na nĩma nĩ akora nĩma gũtirĩ mũndũ wanjigua kĩrĩ Kĩrĩma. So that is what William Ruto is doing to make sure nĩ atua Kindiki ndangari before 2027, nĩguo agakorwo e justifiable kwaga kũmuoya, oe mũndũ ũngĩ wa kuma Western ta Mudavadi kana Wetangula akorwo running mate wake. Na kandi ĩyo nĩ ĩthiĩte wega biũ. As we speak thaa ici, Kindiki athiĩte agĩtuĩkaga ndangari. Thaa ici athiĩte agĩtuĩkaga kĩndũ hatarĩ. Mũndũ ũroneka tarĩ professor, tarĩ mũndũ ũrĩ akiri njega, thaa ici athiĩte agĩtuĩkaga takataka. O gwakia araria o kĩũndũ kĩgeni, o gwakia akaria kĩũndũ kĩgeni. Marks ciake ithiĩte ikĩrutagwo, ikĩrutagwo, ikĩrutagwo. By tũkinye 2027, ona ihĩ gũtirĩ wakorwo ũkĩenda kũmuona. Rĩu tiga andũ agima rĩu. Wĩna makindi mĩaka ĩno ĩtigarĩte ndekũhota kwambata, nĩ wakĩona we akĩrĩ na resources na machinery Arakĩambata athiĩ na kũ? opportunity ya gũkĩruta wĩra. Arakĩambata athiĩ kũ? Kindiki na mbeca irĩkũ? Cia thirikari. Arauta irĩkũ? Kaĩ deputy president akorwo na mbia? Ndona ũndũ nĩ ona deputy president Wanyita? he project No akĩhetũkagia. Thirikari ya William Ruto, deputy nĩ flower girl, wanyita? Oh, ti thirikari ciothe deputy Aca, akoragwo akĩrĩa. Thirikari ya William Ruto, deputy nĩ flower girl. Kindiki gũtirĩ mbia nacio, gũtirĩ mũndũ angĩandĩka wĩra ona kĩhĩ, gũtirĩ kĩndũ angĩteithĩria. We nĩ mũndũ wa gũtũmwo, thiĩ harĩa, thiĩ harĩa, na ti ona ti Ruto aramũtũma, nĩ Abaruku na kĩmũndũ kĩrĩa gĩtagwo Sudi. Mĩkora ĩyo ya Ruto nĩyo ĩramwĩra thiĩ harĩa, thiĩ harĩa, nĩyo ĩramũcommand. So by 2027 gũtirĩ ũndũ Kindiki egũkorwo agĩkorwo mũndũ ũthiĩte biũ gĩciaca, ndangĩ command anything. So ũcio niĩ njĩra andũ a nyũmba itũ, Kindiki tũmweherie biũ tũnua-inĩ twitũ, mũigei na kũrĩa thutha, hatirĩ handũ arokĩra. Ona agambagamba kũrũgarũga, kũruma ndĩndĩ, kũruma Rigathĩ, tigai nake. Ũcio nĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrahũthĩrwo enine, anengereirio gĩcinga mwena ũrĩa mũhiũ, ecine biũ athire. Ũcio mũndũ ndakamũne stress. Focus itũ nĩ William Ruto, nĩyo nĩyo thũ itũ, na hau nĩho tũbatiĩ kwerekeria mĩguĩ itũ, tũtigate mahinda na mũndũ ũngĩ o wothe. He, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũragĩkĩonire rĩu arĩa gwagĩtuĩkaga atĩ nĩ arĩa kũratuĩka matirakĩendekana ground, marathiĩ kũngĩ na makahoya mũhera. Ĩĩ, Nĩ marauga hena tuona kanitha-inĩ ira na wa mũhunjia tũkĩmweta tondũ akĩrĩ o wa media nake, Pastor JJ, onake akĩrĩ o content creator, onokorwo no pastor. Na nĩ tũrakĩonire akĩrĩ na ta mbunge kuma tongoretio nĩ KJ, a mheshimiwa wa kũrĩa Thika, Alice Wahome. Mathiĩte kũrĩa ũguo na tũrona atĩ mahoya mũhera nginya nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ ndiũĩ makĩhoire mũhera wa kĩ. Wagweta JJ, na he hĩndĩ ndatigĩte amũkaci na akiuga nĩ mũkuona thĩna mũno, mũtiretigira ndakamũkaci rĩngĩ. Nĩ ndaiguire akiuga Nĩ twaninire Maũndũ macio. Macio nĩ twaninire. Ndaiguĩte auga mũrogeria kũngweta rĩngĩ. Na tũkĩhakwo maguta nĩ bishop, nĩ bishop. Nĩ Ben. Rĩu Maũndũ macio nĩ maũndũ macio ona nĩ twaninire. Nĩ mathirire i. Macio nĩ twaninire. Rĩu akĩ Nĩ ta twaninire. Niĩ hena o maninire, no hena o matarĩ manina biũ. Niĩ hakwa Tondũ nĩ niĩ ndaninire. ingĩona kaũndũ niĩ nĩ ndirikanaga niĩ nĩ ndaturĩtwo. Nĩ amũrumire mũno. Hena andũ mataturwo, no niĩ hakwa nĩ ndaturĩtwo mũno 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 mũno, na ingĩona kaũndũ ningĩ karoka kareka atĩ ũguo rĩ, nĩ harĩa ugaga nĩ wa nĩ wa tawariganĩrwo nĩ wohera no No wona wona kindu uguo namenya he undu ungika no wona Ũkaririkana. ũguo, ũkaririkana. Tũrĩ andũ mũtingĩohera na mũriganĩrwo. Ĩĩ. Andũ tigana andũ mendaga Kũriganĩrwo gwĩtua rĩ. tũtingĩriganĩrwo no niĩ Inyuĩ hakwa mũrĩ andũ. Kuohera rĩ, kuohera nĩ niĩ hakwa nĩ ndamuoheire tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtakĩhagia. Ya, ĩĩ. No ndũkariganĩrwo. Nĩ makĩhoire apology rĩ, Ĩĩ. tũgũkiuga atĩa? Nĩ ũhoro wa ma. Yes, rĩu gũkĩrĩ na andũ kuma arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ marahana ta marakĩhoya mũhera. Eh. Yes. Ngwĩciria JJ akĩrĩ o wĩra ta ahunjia arĩa angĩ, no wega gũkiuga ũguo. Na niĩ no ndĩmwĩre we mũthuri mbia cioka werĩa, tondũ nĩ wagĩtwĩrire kĩndũ ũngĩcokia no anga ngatho. Rĩu we mbia cioka mũthuri, mĩaka yaku no mĩthiangu we wĩigĩre kamũthithũ. Nayo nĩyo nature ya ahunjia ndamwĩrire. Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa erĩga gũthoma kũu priesthood, amũkĩrirwo wega biũ na agĩetherwo maandĩko marĩa maramũkenia ma gũthuthĩra ngoro yake na kũmũhonia na akĩruta kĩrĩa arutire. Rĩu ningĩ nĩ kũrokire mĩkora ya William Ruto nayo ĩretheirwo maandĩko mayo. Ĩyo nĩ nature ya ahunjia. Ĩyo mũhunjia nĩwe maandĩko ma hĩndĩ ĩna na hĩndĩ ĩna. Nayo mĩkora ya Ruto ĩ arĩ Cing'ang'a, mũndũ ũgwĩtwo KJ, mĩkora ya tũkũnia twa William Ruto nĩ mũtũtũĩ. Nao mathiĩ kũu maragĩthomeirwo maandĩko marĩa rĩu maramabiti, marĩa maramakenia, makũmonia nĩ andũ a bata na kĩ na kĩ, o makĩrute kĩndũ. Na tũtikĩrĩ na thĩna na JJ, niĩ ndirĩ na ndikoragwo na thĩna nake, mũthuri we mbia cioka werĩa, tondũ tũkĩrorete mambũra. No no njĩre njuge atĩrĩrĩ, kaũndũ JJ atanera mĩkora ĩyo. Andũ acio maretia mũhera kũu kanitha-inĩ rĩ, nĩ merwo gũtirĩ kanitha ĩramarekera. Mĩkora ĩyo yahĩtũkirie finance bill, ciana citũ ikĩhũragwo rithathi at the same time. Kaĩ ndahenania? Nĩma. Ciana citũ ikĩhũragwo rithathi, ikĩũragwo kũrĩa, mahũragwo rithathi mũtwe ũgatũka maita merĩ ta irenge. Mĩkora ĩyo ĩrarĩ kũu kwa JJ mũthenya wa ira rĩ, that same day me bunge makĩhĩtũkia finance bill kĩa hinya mategũthikĩrĩria ciana citũ. Ũguo no njuge atĩrĩ, angĩkorwo Alice wa Ng'ang'a nĩ arenda kũrekerwo, athiĩ akore aciari arĩa ciana ciao cioragirwo kũrĩa nĩ tondũ wa ũrimũ na mũkĩgo na kwaga ũgĩ kwa ambunge acio matongoretio nĩ Alice, mathiĩ makore aciari a ciana icio mamahoe mũhera. Akorwo kwĩna andũ mena kĩronda kĩnene bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa mĩkora ĩno ya William Ruto, nĩ aciari arĩa ciana ciao cioragĩirwo kũrĩa Nairobi. Acio nĩo mena kĩronda kĩrĩa kĩnene mũno. JJ gũtirĩ mwana wake oragĩirwo kũrĩa maandamano. JJ gũtirĩ kĩndũ aruzire kũrĩa maandamano-inĩ. Kanitha wa priesthood gũtirĩ kĩndũ mateire kũrĩa maandamano-inĩ. Acio matirabatara kũhoywo mũhera. Tikamanyita. Mũndũ ũrabatara kũhoywo mũhera nĩ aciari arĩa ciana ciao nginya ũmũthĩ ũcimbĩrĩra-inĩ. Na itioragirwo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ũrimũ wahũthĩrirwo nĩ Alice Wambui wa Ng'ang'a na tũkũnia twa William Ruto makĩhũthĩra ũrimũ, ciana citũ ikĩhũrwo rithathi mũthenya barigici. Nĩ tondũ wa ũrimũ ũcio wao rĩ, nĩ mathi makore aciari acio, mathi makamohe mũhera. No gũthiĩ kũhoya mũhera kanitha-inĩ, ona mangĩruta nguo na marĩre biũ na marĩre nginya thakame na mahothe na maturie maru na makome kanitha-inĩ na marare kũu makĩhakwo maguta, gũtirĩ ũrekeri mangĩona. Kĩronda kĩrĩa mekĩrire aciari a ciana icio na kĩronda kĩrĩa matwĩkĩrire ithuĩ ta Kenya, gũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo. Na thabarĩ ya kũmainũkia ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatea. Ndanaugĩra hana no nguga rĩngĩ. Na ona mangĩnjũraga, andũ arĩa inyuĩ mũgatigwo, nĩ twaiguithanĩirie mũndũ wothe waikirie kura ya finance bill, ciana citũ ikĩhũrwo rithathi, ingĩ ikĩũra ikĩnyitwo mĩgwate nginya ũmũthĩ itirĩ cionekana. Atumia aitũ magĩtemangwo magĩkĩrwo makũnia magĩteo kũrĩa Kware nĩ tondũ wa ũrimũ wa nda ithatũ, nda ikũmi, nda ithano cia tũkũnia tũgunda ngũtũme. Gũtirĩ hĩndĩ andũ acio tũkamarekera. Ũhoro wa kũinũka 2027 ĩyo nĩ express. Ũguo ona mahoe mũhera, ona mohe iremba, ona mahonoke, mohe itambaya cia ngirũndi, ona mahunjie tondũ ndaiguire nginya nĩ mahunjia, ona maine. Ndoni Alice Wang'ang'a akĩenda kũina nyĩmbo cia worship kũu ahoithie andũ marikĩre, ona meke mĩnyonyo yothe. Kũinũka no mũkainũka. Na ona Ngai we mwene no akamũrĩhia thakame ya ciana icio. Tondũ Ngai nake nĩ wa kĩhoto. Maũndũ marĩa mothe mũndũ wothe wa thĩ ekaga no nginya akagetha. Ngai ndahakagwo. No mũhake mũhunjia na icunjĩ nene. No mũhake mũhunjia na kũmũgũrĩra mabati kana mahiga kana itĩ kana ithaka. Mwanyita? No Ngai witũ ndahakagwo. Aigĩte atĩrĩrĩ, ndũkanaheneke, kĩrĩa mũndũ wothe ahandaga no kĩo akagetha. Thakame ĩrĩa ĩitirwo ya ciana citũ kũrĩa Nairobi nĩ tondũ wa ũrimũ na wĩyendi wa mĩkora ĩno ya William Ruto, no nginya Ngai akarĩhia. Na no nginya nao a Kenya makarĩhia ballot-inĩ. Hau tũtingĩehera. Ũguo matige gũte mathaa mao. Nginya matwara milioni. Ona matwara ki. Ngai atakĩhakagwo. Matwara milioni thaa ici nginya Ngai ndahakagwo. Ngai witũ ndahakagwo. Na njĩra Rigathĩ wa Gachagua. Kĩama kĩu ũrageria gũbanga, mĩkora ĩyo ĩrenda ĩbange, ndagĩka mũthia ĩgoka ĩkũrehere mbeca, ũmanengere tigiti, ũmathambie, ũmahumbe nguo ya white, marũgame na kĩama gĩaku atĩ magathurwo rĩngĩ. Rigathĩ wa Gachagua ũngĩkageria gwĩka ũguo, Ũgakorwo wagararĩte maandĩko marĩa maigaga atĩrĩrĩ, mũgate wa ciana ndũkanaheo ngui. Na nĩ ma wĩ mũtungatĩri. Mwecio ũtararakara mũno rĩ, na ona kaũndũ gaka tũtirĩ twenda kũhutia, na nĩ tuonire ta rĩu mũndũ ũkĩgena ta MP wa kũrĩa Gatũndũ North kũrũria nĩgetha acoke ground, nĩ tuonire nĩ agĩtwara mirioni. Ũrenda kũnjĩra nginya ta hau ndabatiĩ ningĩ gũkĩoherwo na No na no MC ona agagĩthurwo? ti siasa. Rĩu rĩ, Nĩ kuga kũu nĩ kwĩyugithia, no nĩ tũĩ andũ othe, mũndũ wothe nĩ oĩ nĩ siasa, na ona mirioni ĩyo Rĩu gũtwara rĩ. kwarĩ siasa, na ona thaa ici nĩ tũrona nĩ mabangĩte ĩyo gũtwara no ĩngĩ siasa handũ. ĩrekwo, na ndaugire atĩ na ngiugĩra na ndigatiga kuga ũguo, siasa nĩ interest ya community. Kũrũria na mĩkora yake gũtwara mirioni kwĩ dada Sara rĩ, na niĩ ndirĩ na thĩna na dada Sara, nĩ mũrata wakwa, ndiramũhũra i ndaheana mũhano i. Kũrũria gũtwara mirioni kwĩ dada Sara rĩ, andũ a Gatũndũ arĩa mamũthurĩte, andũ 300,000 rĩ, marateithĩka nakĩ? Njokeria haha, marateithĩka nakĩ? Njokeria haha, tigai kuga njokeria haha. Kamwe kao nĩ gateithĩka. No, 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 no. Mutumia ũrakua nĩ kwaga ũrigiti rĩ, tondũ karimũ kau getagwo kũrũria nĩ kahĩtũkirie ca kũrĩa mbunge rĩ, karateithĩka nakĩ na mirioni yaneo Ndecagu? No nĩ athondekete igoti. Igoti, igoti rĩ, Nĩ kuga nĩ athondekete igoti. Igoti rĩ, igoti nĩ rĩa andũ meke succession ya mĩgũnda nĩguo kũrũria acoke amĩgũre yothe na bei ya gũte akamĩendia. Nĩ mũndũ wa mĩgũnda, endagia mĩgũnda. Mũkora. Nĩ mũndũ ũkora mĩgũnda, he is known, wanyita, na nĩkĩo arehire igoti nĩguo succession ya mĩgũnda Gatũndũ ĩkangwo narua, ambie kũmĩgũra bei ya gũte, wanyita. No ndakũria kĩũria kĩmwe mũno mwaga kũnjokeria, no akorwo nĩ mwatiga gũtuĩka itungati. Ndecagu gũtwarĩrwo mirioni-inĩ kũrũria na mĩkora ĩyo ya William Ruto rĩ, mũtumia ũrakua kũrĩa na mũthuri wake nĩ kwaga ũrigiti rĩ, tondũ kũrũria nĩ athiĩ mbunge aheo mbia nĩ William Ruto ahĩtũkia SHA rĩ, mũtumia ũcio ateithĩka nakĩ? Hatirĩ ũndũ Hau hatirĩ ateithĩka andũ naguo. mateithĩ matirĩ ndĩrĩ na direct connection. Exactly, na nĩguo ndamwĩra atĩrĩrĩ, politics is about the interest of the community. Bata wa mũtongoria ti gũteithia mũndũ ũmwe individual, ũcio nĩ ũrimũ, ũcio nĩ wana. Ona inyuĩ mũngĩnyitana haha andũ a media, andũ 10 rĩ, no mũhote gũteithia ũmwe wanyu ena thĩna kana mũtingĩhota? No tũhote. Ĩ mũtiĩkaga ũguo? Bata wa mũtongoria ti gwĩka kaũndũ karĩa andũ mangĩhota kwĩĩkĩra. Bata wa mũtongoria nĩ gũteithia community na maũndũ marĩa community ĩtangĩhota kwĩĩkĩra, maũndũ marĩa acainĩirwo. Nĩ atwarĩre Ndecagu mirioni nĩ sawa, ndirĩ na thĩna. Nĩ atwarĩre Darasa mirioni nĩ sawa, ndirĩ na thĩna. Nĩ atwarĩre Jefferson mirioni, ndirĩ na thĩna. Nĩ atwarĩre Gĩikaro na Wambui mirioni, ndirĩ na thĩna. No maũndũ marĩa matũmire agathurwo nĩ andũ a Gatũndũ rĩ, magwĩka representation, magwĩka oversight na gwĩka gũthondeka mawatho rĩ, akorwo ndahingĩtie macio rĩ, kũinũka no akainũka, right? Kũinũka no ageka atĩa? No akainũka. Andũ a Gatũndũ matiamũthurire ekage harambĩ. Andũ a Gatũndũ matiamũthurire ateithagie andũ arĩa marabatara mamirioni kana marabatara mena mathĩna ma mbeca kũu. Andũ a Gatũndũ mamũthurire on the basis of maũndũ macio maigana: representation, oversight, Oversight. legislation. Na nĩkĩo mamũrĩhaga mirioni 1 o mweri. Njikana wanyita nĩ tondũ wa wĩra ũrĩkũ? Angĩkorwo ndĩraruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire, kũinũka thabarĩ no ĩrĩka atĩa? No arĩinũka. So koguo hatirĩ na there is no confusion. Nĩ arute mbia, nĩ ateithia arĩa arateithia, no gĩtũmi gĩake gũthurwo nĩ andũ a Gatũndũ atondũ nĩ akĩagararie ndahingirie, na nĩwe mũmbunge ũrĩa tũhũ mũno agũragwo kũrĩa bei ya mandathi, agathiĩ akahũra ngengere kũrĩa mbunge. Nĩ ũmwe wa arĩa mahĩtũkire finance bill, kwanja aragia ta mũndũ wakua rũciũ nĩ ũndũ wa waganu ũcio. Ona arute higo yake atwarĩre Ndecagu, tiga rĩu mirioni, gĩtĩ gĩa Gatũndũ ndakona, gĩtĩ gĩa Gatũndũ ndakona. Andũ a Gatũndũ tũtikamũjanji na kũhe Ndecagu mirioni kana kũmũhe higo yake. Andũ a Gatũndũ makamũjanji na wĩra ũrĩa mamũtũmire akarute, na nĩkĩo ndĩraugire andũ aitũ, politics tũgũbanga ciaca cia kĩrĩma na kĩndũ gĩtagwo interest ya community. Kakara kara ici ingĩ ciothe no ũrimũ na wana, tũtikwenda. Ĩ iyo tũcio tũtikwenda. Na ĩ koguo we ũrakiuga atĩ angĩgĩka ũrĩa Wanjikũ amũtũmire gwĩka mĩaka ĩno ĩtigarĩte, koguo rĩu Ĩno ĩtigarĩte. Nĩ magagĩthurwo othe nginya RAC ya KJ ũcio? Matingĩka. Already makĩtũkĩtie mawatho ma kũraga Wanjikũ. Already thaa ici Wanjikũ arakua o mũthenya nĩ tondũ wa mawatho marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mĩkora ĩno. Kaĩ nĩa mahĩtũkirie SHA? Ugĩrai haha na mũtige, nĩa mahĩtũkirie SHA? SHA nĩyo no menya nĩ ũhoro Ĩtio mahĩtũkirie. wĩ public Mahĩtũkirie domain. ona SHA makamenya ĩroraga kĩndũ. Wanjikũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya tondũ ndĩramahe ũrigiti ũrĩa wagĩrĩire, wanyita? Ciana citũ iria ciĩ kaburi-inĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, ciana itangĩtarĩka ciĩ kaburi-inĩ rĩ, ingĩ tũtoĩ kũrĩa irĩ rĩ, nĩ a maihithĩte? Mahithĩtwo nĩ mĩkora ĩno yahĩtũkire finance bill. Korwo mĩkora ĩno ĩrarĩ kwa JJ ĩgĩcaika kũu ĩgĩtuaga honoki, korwo nĩ mathikĩrĩirie ciana citũ na mathikĩrĩrie mũgambo wa mũingĩ rĩ, marege kũhĩtũkia finance bill, ciana citũ citingĩakuire ũmũthĩ, ciana icio cingĩrĩ muoyo. Nĩ atĩa maroka gũtwĩra? Nĩ mathi mariũkie ciana iria moragire. Nĩguo tũmenye nĩ tũkamohera. Koguo No SHA, no SHA nĩ ĩrakĩruta SHA nĩ wĩra. ĩraruta wĩra tondũ Moses Kuria nĩguo nĩtuonire akiuga na- enrollment Rĩu kũrĩa rĩu mwena wa inyuĩ rĩu ndĩmũrie, rĩu inyuĩ ndĩmũrie inyuĩ rĩ, na haha ndiona mũndũ ũtathire thukuru rĩ, no mũthikĩrĩrie Moses Kuria. Kuria no auge ũndũ ũthikĩrĩrie na ũnyite, na haha ndiona mũndũ ũtathire thukuru, nĩ mwathire thukuru. Kuria no ũmũthikĩrĩrie wĩna mũtwe mwega. Arakiuga nĩ ĩraruta. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega wathire thukuru ũbatiĩ gũthikĩrĩria Kuria. Kuria ainaga ndaci ya kũrĩa ararĩa. Kĩrĩa kĩratũma agambe maũndũ macio aragamba nĩ tondũ thaa ici nĩwe ũranyabara cai na mandathi kũrĩa kwa William Ruto State House. Mũthenya ũrĩa agatiga kũrĩa kĩrĩa ararĩa kwĩ Ruto, ningĩ ũkaigua aiga cati njega owe na ndirahenaria sisi tuko hapa na nyinyi nĩ mũ tũtigũthiĩ mũno mwaka ndũgũthira Kuria ataigĩte cati njega na no araiga nĩ njega. Arakuga kũringana na kũrĩa ararĩa. Watch him. Mũthenya ũrĩa mekwĩtania na William Ruto no no marĩhĩtania rĩ, akambia kwaria maũndũ mangĩ. Ũguo twĩ ta rũrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ wĩna mũtwe mwega ũbatiĩ gũthikĩrĩria Moses Kuria maũndũ marĩa araiga. Araiga kũringana na kũrĩa ararĩa. Na kĩũria tũrĩ hau aca nĩ tũronire Kĩmani Ichung'wa Ona nĩ- agĩ-question agĩ-questiona nĩ Kĩmani Ichung'wa ũrĩa. Good. Rĩu na nĩ hĩndĩ woka wega biũ. Na arauga Rĩu atĩ- nĩ- arauga borithi Good. mahĩtirie mũno nĩ kũnyita Rĩu nĩ woka wega mũtumia biũ. ũrĩa. Kĩmani Ichung'wa nĩwe majority leader. Nĩwe wahĩtũkirie, nĩwe wa championire because he leads the business of the government in the parliament. Ũguo nĩwe wa mobilizire ambunge mahĩtũkie SHA. Nĩaraigire nĩaraigire ti njega. Araigire ndĩra work. Ndĩrawaki. Kuria harĩa na Kuria nĩ Kuria nĩ ta gĩtimani he Ichung'wa. Kuria kũraihu mũno na Ichung'wa thĩinĩ wa mũtaratara wa thirikari. Kuria akiuga nĩ njega rĩ, na Ichung'wa araiga ti njega rĩ. No kũrĩa ũtarĩ na mũtwe mwega ũgĩthikĩrĩria Kuria. Mũndũ ũrĩa wĩna first hand information ya thirikari rĩ, ona ti Kuria, nĩ Kĩmani nĩ Kĩmani Ichung'wa. Ũguo aigĩte cati njega nĩ ĩrabĩrwo rĩ, ndũbatiĩ ona gũtinda ũgĩthikĩrĩria Kuria. Na ningĩ ona Kĩmani Kĩmani ndigwĩciria nĩ anyua, Kĩmani ona nĩ thũire Kĩmani Ichung'wa, no ndigwĩciria nĩ anyuaga njohi. Kĩmani ndanyuaga. Kuria atũraga mũrĩu. Rĩu ona andũ acio erĩ mangĩaria ũngĩthikĩrĩria ũ? Andũ acio erĩ niĩ hatirĩ ingĩtĩkia. Na SHA niĩ SHA tukiuga ũhoro wa SHA kũruta wĩra no yagĩrĩirwo ti ĩrutĩre mũndũ ũmwe, nĩ ĩrutĩre andũ othe. Ĩni mũkenya wothe wĩ muoyo kũrĩa guothe ũrĩ itoka-inĩ cia bũrũri wa Kenya. Ti mũndũ ũmwe arigitwo ĩkauga atĩ nĩ ĩraruta wĩra. Ĩni. Nĩ andũ othe Nĩ andũ othe. Twakĩonire mũini ũyũ wĩtagwo Regina Wanga nĩwe ekĩte video na akauga ũrĩa ĩmũrutĩire wĩra. Rĩu ũcio rĩu no mũndũ wa kũgweta haha tũmũ discuss eheria rĩtwa rĩu haha. Regina. Regina mũndũ tũra ngai-inĩ ya Makarina. Ũ. Icio ta tũnengere Icio nĩ icio. ng'eni. Atũra Icio nĩ ng'eni. atũra na Makarina. Magĩka atĩa? Ĩ makĩaria cia SHA icio, magĩkĩaria cia SHA ci SHA icio ciothe. Rĩu kũgweta Makarina mũndũ wĩtwo mũndũ wĩtwo Regina haha nĩ kwĩhĩtia kũnene mũno. Na akĩrĩ mũini wĩ igweta mũno gũkũ. Ĩni akĩrĩ mũini ndakĩinagĩra Makarina makĩaragia ndeto cia SHA. Rĩu gũtinda ũkĩmũgweta haha ũcio ona ndũbatiĩ kũmũgweta haha. Tũgĩtigane. Reke Twanyita. tũgĩtigane na kĩrĩa. Na aini anga nĩ makirire rĩu thikũ ici matiaragia mũno ũhoro wa tiga Regina ona twĩrĩgĩte kuona ekĩte ga video kau rĩ. Aya angĩ Gatuge matiraria. kaini Nĩ twamaheire aini nĩ twamaheire rũtha. Aini aini nĩ twamaheire rũtha. Mathiĩ makarĩe kĩrĩa mekwenda kũrĩa tondũ acio kũrĩ aini arĩa tũĩ matongoragio nĩ nda na kũrĩ aini arĩa tũĩ marũgamaga na kĩhoto. Rĩu aini nĩ twamaheire rũtha. Mũndũ ũkwenda gũthiĩ kũrĩa gwa thirikari gũtirĩ mũndũ ũragirio. Acio acio rĩu ũragweta rĩu acio. Amati. Ĩĩ nĩ twamaheire rũtha mathiĩ makarĩe because we cleared the confusion na thaa ici andũ aitũ nĩ moĩ kunda ngũtũme cia aini na itungati iria ci wĩini-inĩ. Andũ aitũ thaa ici rĩu nĩ moĩ. Na mĩcemanio ya thayũ kayathire kũna nĩ yakĩanjĩtie. Ya, twakĩmĩanĩire haha. Thiĩ ĩthũire mũmĩanĩrĩrie reke ngwĩre. Nĩ ithuĩ twathatirie. Thiĩ ĩthũire kĩ? Ti mũmĩoni? Mũmĩanĩrĩri. Thiĩ ĩthũire mũmĩanĩrĩri. Nĩ macandũkire. Kaũndũ kau twakanĩrĩire gakiuma irima, gakĩ backfire, ũhoro ũcio ũgĩthira. Na nĩ twarĩire andũ aitũ haha. Korwo nĩ twahenanagia rĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ tũngĩraconoka. Korwo twaragia propaganda thĩinĩ wa show ĩno rĩ, ũmũthĩ nĩ tũngĩraconoka. No twachuzire kwĩra andũ aitũ ũhoro wa ma ũrĩa gwathiaga na mbere. Na nĩkĩo ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩyo, ĩkũmĩũgithio ĩyo. Na anga nĩ magarũrire mbaũ. Ũramĩona kũ? Tondũ nginya Twakiugĩrĩirie, twagĩcanũkie, twakĩria andũ aitũ gacĩra karĩa magerete gũkonwo. Na makĩona nĩ tweka atĩa? Makĩona andũ aitũ nĩ macanũka, magĩtigana na ndeto icio. Rĩu ngwĩciria rĩu Martin, ngwĩciria Martin nĩ aracokia drawing board. Rĩu nĩ njũĩ Martin harĩa arĩ, harĩa kaũndũ kangĩ arageria gũcora ũguo. No no tũtige. Na njĩra Martin tũramuonera itiri. Kaũndũ karĩa egũcora, aikarehe ũguo, tũkanĩrĩre. No tuge Martin nĩ mũgĩ tondũ nĩwona nĩ akĩrĩire kĩrĩa akĩrĩire na agĩkĩiganĩra. Na tũtirĩ na thĩna nake, nĩ arĩire kĩrĩa arĩire. Na nĩ sawa tondũ thĩinĩ wa mũciĩ gũtiagaga andũ a mũthemba ũcio. Rĩu mũndũ ũcio ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmenya mũndũ, mwarĩkia kũmenya mũkamũbanga harĩa agĩrĩire. Rĩu Martin thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ nĩ tũmũĩ we nũ, na nĩ tũmũbangaga harĩa agĩrĩire. Nĩkĩo rĩu ndĩrakwĩra wona akirĩte ũguo no harĩ o kaũndũ kangĩ araruga, no aretha o kĩndũ angĩhĩtũka nakĩo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe, oka na kaũndũ tũgakĩanĩrĩra o haha. Na manĩrĩrwo nĩ manga nĩ maiguaga tondũ nĩwona nginya ta rĩu nginya kĩndikie kũrĩa Nyĩrĩ ndũnona andũ ndũnona nginya ũrĩa ũthiaga kũina gũtirĩ mũguĩ kũu. Ũrĩa ũcio rĩu nĩ thikũ ici nĩ agĩcinĩte. Ũcio nĩ rĩu nĩ rĩu ũcio rĩu tũndũ twake kaũndũ gakari gake nĩ gatogu rĩu. Rĩu ngwĩciria nĩ ndarakĩaria mũno. But basically that is the reality. Ha, tũgĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa, nĩ kũragĩire na gĩthagathago gũgĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Didmas, ĩtagwo Didmas Barasa. Ndĩrona maramwĩta Titimas Barasa. Etwo Didmas Barasa nĩ aragĩkiuga agĩkiumĩria na aragĩkiuga atĩ mangĩenda Gachagua no ta kũbucia kwa ritho. Matiguo maraugire, maraugire atĩrĩrĩ, ingĩkorwo no ndirikane ũrĩa arakuũtire, thaa ingĩ ndwethaga mũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwendete kana nĩ ũrĩa ngareka atĩa hau mũico ararĩkia rĩrĩ, kana nĩ ũndũ araina, kana nĩ kĩrĩa nĩ harĩa ũngĩmũbatara nĩ ũndũ wa ũrĩa In short rĩ, kĩrĩa marauga gĩkũrehera. atĩrĩrĩ, mangĩenda Gachagua rĩ, no mamũrehe. Ti mangĩenda Gachagua, maraiga atĩ no maconsider mone atĩrĩrĩ, angĩkorwo Gachagua nĩwe ũkũmateithia rĩ, no mamũcokie thirikari akorwo akĩmanyita. Tondũ mheshimiwa haha tũtathaũrĩre. Didmas Barasa mũndũ ũrĩa ũtamũĩ rĩ, nĩ kanda ĩngĩ ĩkoragwo akoragwo e mũragani. Nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kiminini na nĩ mũragani. Nĩ erĩgĩte kũraga mũndũ hĩndĩ ya gĩthurano, amũhũrire rithathi mũthenya barigici, akĩnyitwo akĩhingĩrwo, akĩhaka na akiuma. Tondũ ũguo nĩguo Kenya ĩkoragwo ĩhana. So tũtira rĩu ndamataria nĩguo mamenye tũtirarĩrĩria mũndũ mwega, tũrarĩrĩria njakara ya maitho matune. Na waigua njakara ĩyo ĩkĩaria ndeto icio ũmenye nĩ William Ruto araria, na mũbango ũcio wĩho. Nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa William Ruto maingatire Rigathĩ mena mĩkora yake rĩ, matanyĩte maingata Rigathĩ rĩ, megũcoka mathiĩ methe Uhuru, tondũ hĩndĩ ĩyo Uhuru nĩ arĩ igũrũ mũno. Matanyaga megũcoka mathiĩ methe Uhuru mageithanie nake, nĩguo Rigathĩ ima rĩ, Uhuru nake oka thirikari-inĩ rĩ, kĩrĩma gĩkorwo gĩ sawa. That was the plan, na nĩtwanĩrĩire hana tũkiuga. Na nĩ twa prove right because after mĩeri mweri ũmwe na nuthu rĩ, Ruto nĩ acokire akĩoneka agĩthiĩ gwetha Uhuru Saweri amũrehe thirikari-inĩ. Mageragia kũ replace ithenya rĩa Gachagua nĩguo kĩrĩma kĩhorere. Ũhoro ũcio ũkĩringa ihiga ũrĩa ũtarĩ wona. Makĩgeria nginya kũrehe Raila thirikari-inĩ, ithenya nĩ rĩa Rigathĩ wa Gachagua, mone kana nĩ ekũgeria kũ balance kura ciake milioni 7 itigakorwo ciũrĩte. Ũndũ ũcio ũkĩringa ihiga. As you speak thaa ici ĩ, maũndũ marĩa mothe William Ruto ageretie gwĩka gũthinga ithenya rĩa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, mothe nĩ maremete. Rĩu mena option ĩmwe peke yake. Marambirie gwetha Gachagua, na kwĩna mũhuhu na kwahoteka atĩ mũthenya ũmwe tũikarĩte ũguo, atĩ tuone William Ruto kũrĩa wa Mũnyũrũ. Aikarĩte rungu rwa kamũtĩ, athiĩte gũkora Rigathĩ wa Gachagua. As you speak, William Ruto nĩ aretha mbica yake na Gachagua. He's desperately looking for a chance. Mahũrwo mbica na Gachagua kũrĩa wa Mũnyũrũ. Nĩ aretha. Na Gachagua ahetwo offer ĩno airori aitũ, eretwo nĩ ekũneo bilioni 5 mbeca baribari. Ndonete 10. Nĩ 5. Nĩ ekũneo bilioni 5 baribari. Gwacoka gũgatuĩka nĩ ekũneo ma CS 3, na aneo ma PS 5, na aneo parastato cigana ũna, akorwo agĩtongoria nĩguo etĩkĩre gũcoka thirikari-inĩ, etĩkĩre gũcokia William Ruto. Ĩyo nĩyo offer ĩrĩa Gachagua ahetwo. Na William Ruto nĩ arageria agĩethaga ũrĩa angĩthiĩ wa Mũnyũrũ mahũrwo mbica. Ũguo ndeto icio ti cia mũhuhu, ũraiguire Didmas akĩaria, ndeto icio ciĩho. No niĩ ndĩrenda kwĩra Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ ndarĩaga matahĩko ta ngui. Ngui nĩyo ĩtahĩkaga na ĩgacoka ĩgeka atĩa? Ĩgacoka ĩkarĩa. Mũgĩkũyũ ndekaga ũguo, ona Bibilia-inĩ ũcio nĩ nĩ mũgiro. Thirikari ĩyo nĩ wamĩtahĩkire Rigathĩ wa Gachagua, ithuĩ twĩ ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ twamĩtahĩkire, na mũbango ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kũ make sure nĩ twakombora andũ aitũ kuma ũkombo-inĩ wa William Ruto. Ũguo Rigathĩ wa Gachagua, tũrakwĩra na tũgakũhe na gĩtĩo wĩ ta our senior leader. Ndũkagerie kũhingũrĩra mĩrango yaku ya Wamũnyũrũ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Wambe ũmenye mũndũ ũcio anageria gũkũraga maita maigana ũna akaremwo. Mũthenya ũrĩa arokire gũkũingata thirikari-inĩ arageretie nginya ndagĩka ya mũthia gũkũraga akaremwo. Ahota gũkorwo arenda gũka kũhũrwo mbica nawe Wamũnyũrũ, no rĩngĩ akuĩte maroho moru tondũ mũndũ ũcio nĩ atonyire gĩthomo kĩa ngoma, oke akũgeithie na guoko ũthũke mũtwe. Wambie kũgĩa na confusion. So niĩ no twĩre Rigathĩ wa Gachagua, ona tiga mbia na tiga offer ya ma CS na ma PS. For as long as o ta ũrĩa Rigathĩ Gachagua we wĩ muoyo, ndũkagerie na ndũkanagerie kũgeithia William Ruto na guoko, ndũkanarĩanĩre nake, ndũketĩkĩre aingĩre compound yaku, ahota kũrehe maroho moru, wambie kũgĩa na confusion, wambie nginya gũthũka mũtwe tondũ arĩmetwo nĩ gũkũraga. Koguo niĩ njĩre andũ aitũ, from where I sit, niĩ kũringana na ũrĩa ndĩraiguire Rigathĩ wa Gachagua na mĩbango ĩrĩa nayo, we ndangĩtĩkĩra any offer coming from William Ruto. But already William Ruto very desperate with his team, mena mũbango ũcio, na nĩkĩo ũronire mĩkora yake ĩgĩthoma priesthood mũthenya wa ira, makĩgeria kuga atĩ nĩ maramenya nĩ mahĩtirie, atĩ marekerwo, atĩ anga ciathiĩ ciikũrũkire. Mũbango ũcio wa gwetha Rigathĩ wa Gachagua, no na niĩ ngũmera maingatire Rigathĩ wa Gachagua unprocedurally, makiuga nĩ tũgũkũrekera, no tũgakũrekera wambĩte ũkainũka. Na niĩ njuge mĩkora ĩyo tũkamũrekera mwambĩte mũgeka atĩa? Mwambĩte mũkainũka. Ĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũkaria na inyuĩ mũitĩ-inĩ, mwambĩte mũkainũka icagi-inĩ mwĩ mĩciĩ-inĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu tũkaria na inyuĩ. Na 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 no tukiugaga ona William, ona tukiuge ona okorwo tutiugaga no kihanike ri, ona wa munyo, ona Ruto agĩthiĩ akĩhũrĩrwo mbica wa Munyoro rĩ, hihi nĩ ũkuona ta andũ a kĩrĩma mangĩcenjia rĩu ningĩ? Yes, exactly, that is the point. Atĩ magĩthiĩ mwena wa William Ruto nĩ ũndũ wa Gachagua atĩ gũthiĩ mwena ũcio. Ũrĩa ũndũ ũrĩa kũngĩthiĩ rĩ, na ngugĩrwo haha na Rigathĩ nĩ mũrata wakwa, nĩ ndĩramenya nĩ arona show ĩno rĩ, nĩ njũĩ ti mũkoroku, no William Ruto angĩmũikĩria gũtuĩke nĩ amũikĩria maroho mamũtũgũgie atĩ etĩkĩre kũneo mbia na kũneo ministry na kũneo maparastato, agathiĩ wika. Andũ a kĩrĩma gũtirĩ hĩndĩ makarĩanĩra thani ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, nĩ tondũ wa thakame ya ciana citũ, nĩ tondũ wa magoti marĩa ongereire andũ aitũ, nĩ tondũ wa gũthũkia gĩthomo kĩa andũ aitũ, nĩ tondũ wa kũraga aciari aitũ na ciana citũ o mũthenya through fake program ya SHA, ĩrĩa nĩ irima William Ruto athondekete. Mũraikia mbia ikagwa mũhuko wa gwake mũciĩ, no mũtikarigitwo, nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe ekĩte andũ aitũ. Ithuĩ twĩ ta andũ a kĩrĩma, andũ twendagĩra bũrũri ũyũ wega, andũ twendete maendeleo, gũtirĩ hĩndĩ tũkarĩanĩra metha ĩmwe na William Ruto e wathani-inĩ. Tũtigetĩkĩra. Ũguo ona angĩgĩciria gũgĩũka, Gachagua agagĩthiĩ ika. Gachagua agathiĩ ũrĩa wike na tũrĩ haha hakũraga na mũheshimiwa rĩ, na mũndũ ũkĩke nĩ ta Aden Duale, nĩ tũronire akĩaria akĩra Justin Muturi a resign atĩ nĩ ũndũ nĩ ambia nĩ aratetia thirikari nĩ ũhoro wĩgiĩ abduction. Na no nyende hutĩrĩrie nginya haha ciana ici cia mũrorongo, anake a mũrorongo aya matuĩkaga manyitirwo nĩ borithi tondũ mwakĩgĩrirwo nyũmba na atĩ acio mamũnyitire monekire nĩ thigari, no magĩcoka makĩonekana mĩĩrĩ yao yonekanire mũthenya ũmwe moragwo, no na famĩlĩ yathi kũrĩa city mortuary rĩ, mĩĩrĩ ĩgakorwo nĩ ta mĩhithe. No nyende ũkorwo ũkĩarĩrĩria ndeto ĩyo, ũtwĩre nĩ atĩa hangĩkorwo hagĩthiĩ na mbere. Nĩ ma city mortuary no makorwo na Sakaja, tondũ nake nĩ gwatuĩka nake nĩ aingĩranio na maũndũ ta macio rĩ, no makorwo nĩ mĩĩrĩ mahithĩte ningĩ, tondũ rĩu nginya kwĩna andũ kũrĩa city mortuary mararehanire igũrũ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ marambũrire thiri nyingĩ mũno iria cirangĩkorwo cikĩmenyekana. No korwo nĩ thirikari yoragire anake aya na ningĩ makĩamba makĩhithwo, tondũ monekire mĩĩrĩ yao yaragwo kũringana na ũrĩa yandĩkithĩtio, yonekire mũthenya mora monekire mũthenya ũyũ ũngĩ, no famĩlĩ tũire thiĩte kũu city mortuary na matirĩ mamona na mĩĩrĩ ĩyo yatwarirwo kũu tene. No njuge atĩrĩrĩ, na no wega njĩre andũ aitũ, by the way, ũngĩkanyitwo nĩ mũthigari, ndũkanetĩkĩre kũingĩra cero ũtabukĩtwo OB-inĩ, tondũ mũndũ wothe ũraga ethagwo OB-inĩ, na ũngĩingĩra cero na ndũnabukwo OB-inĩ, ũmenye ona andũ arĩa megũka gwetha borithi ĩyo matingĩkuona, tondũ moka manena marĩtwa maku thĩinĩ wa OB-inĩ, warorwo makona matina mũndũ ũhana ũrĩka. Na mũngĩririkana wakiri wĩho woragirwo hamwe na client wake na mũndũ wa taxi mwaka wa 2016 na magĩteo rũĩ rwa na kũrĩa Machakos, angĩkorwo no mũririkane wa cira ũcio. Mwanake ũcio wa bodaboda waciragĩrwo nĩ wakiri ũcio, mũthenya ũrĩa matwarirwo borithi ya na kũrĩa Syokimau, maingĩririo cero matabukĩtwo, na kaũndũ kau nĩ gatũmire mũthigari ũrĩa warĩ njutĩ mũthenya ũcio OB-inĩ nĩ ohirwo, angĩkorwo no mũririkane. Athigari arĩa ciakoraborĩtire kũraga mũndũ ũcio nĩ ciohirwo maica, na mũthigari ũrĩa warĩ OB-inĩ mũthenya ũcio nĩ tondũ wa kwaga kũregister andũ aya erĩ makĩingĩra cero ohirwo mĩaka 25. Ũguo njĩre andũ aitũ, ũngĩkanyitwo nĩ mũthigari o wothe, ndũkanetĩkĩre gũthiĩ kũingĩra cero ũtambĩte kũbukwo harĩa OB-inĩ, tondũ OB nĩyo ĩrekonda na ĩkaregister atĩ mũthenya mũna ng'ania wa ng'ania nĩokire na akĩingĩra cero ya borithi ĩno na akĩhingirwo gũkũ. Anake acio korwo manyitwo nĩ borithi ĩ na maracokire kuonekana moragĩtwo ĩ, borithi no yakĩmoragire, nĩ tondũ tũngĩkĩmetha kũ kũngĩ angĩkorwo nĩ borithi yamanyitire na ĩkĩmagĩra rĩ, na magĩthiĩ makĩhingĩrwo rĩ, na rĩngĩ ona matiakĩbukĩtwo OB-inĩ rĩ, borithi acio nĩo mamoragire. Na maita maingĩ rĩrĩa borithi marenda gwĩka kĩũndũ kĩa waganu, njĩra andũ aitũ, hĩndĩ ĩrĩa marenda gũkũhitha kana gũkũraga na nĩ borithi enyewe marahũthĩka, magũtwara cero mambe makũhingĩre rĩ, matikũregistaga OB-inĩ, ũthiaga wĩingĩrĩtio direct. Ũguo mũthenya ũrĩa ũkarutwo hau ũthiĩ ũkoragwo, andũ anyu matikamenya, no na mangĩgagwetha borithi ciothe matikamenya, tondũ hatirĩ handũ wa register nĩ wanyitwo wanyita. Na nĩkĩo marathiĩ rĩu gwĩka ũkora kũrĩa city mortuary, kaigua anga mĩĩrĩ ndĩroneka, anga ndĩreka atĩa. Njuge atĩrĩrĩ, Justin Muturi araria ta mũciari. Na ũngĩkenda kũmenya thirikari ya ũhoi wa ngoma nĩ thirikari ĩrakena ũitĩkangi wa thakame. Njokere haha na ndietigĩra. Mũngĩkenda kũmenya thirikari ĩrarongoria ũhoi wa ngoma nĩ thirikari ĩrakũngũĩra ũitĩki wa thakame. Thirikari ya William Ruto nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũngũĩra na njĩra nene mũno ũitĩki wa thakame. Ĩtongoretio nĩ kamũndũ gaka gahaha Gĩkũyũ getagwo Kĩmani wa Ichung'wa, karĩa kaugire atĩ anake maranyita mĩgwate magathiĩ makehingĩra B&B na girlfriend. Ndĩkorie kana anake acio marogotwo makuĩte barabara kana nĩo marathiĩ makeruta nyũmba magathiĩ makeita makeruta makenyita mĩgwate magacoka makeita. Mũndũ wothe ũra question mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi nĩ tondũ wa gũkorwo agĩtetera na agĩkũmithia abduction iria irekwo nĩ thirikari. Mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ ũrakũmithia Muturi, mũndũ ũcio nĩ aingĩrĩte ũhoi-inĩ wa ngoma na nĩkĩo arakũngũĩra ũitĩki wa thakame nĩ tondũ wa roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Ndikana mwanyita ũguo njĩra Justin Muturi, ndũgatigithĩrie gũthiĩ na mbere na gũtetera andũ aitũ wĩ thĩinĩ wa thirikari. Na njĩre nduare Justin Muturi ndararĩhwo na mbia ciaku cia ngamĩra, ararĩhwo na igoti rĩa Kenya, ndararĩhwo na mbia cia mũkaguo, ararĩhwo na igoti rĩa Kenya. Na wĩra ũcio araruta wa gũkorwo e minister thĩinĩ wa thirikari andĩkĩtwo nĩ a Kenya through the parliament. Kati bunge mwandĩkĩte? Nĩ bunge. Bunge nĩ ya bunge ti ya Kenya. Nĩ ithuĩ. Ĩtiguo nĩ ithuĩ twandĩkĩte JB Muturi kũhĩtũkĩra parliament na nĩ ithuĩ tũramũrĩha. Ndarĩhwo na mbia ciaku cia ngamĩra, tiwe ũramũrĩha, ti andũ anyu maramũrĩha, ti mũkaguo ũramũrĩha. Gũtirĩ kũ resign ekũ resign, egũikara thirikari-inĩ ĩyo. Inyuĩ mwanogio nĩ we rĩ, inyuĩ umai thirikari mũmũtige. Na njĩre William Ruto atige kũhũrithania Gĩkũyũ na andũ na andũ na cumarĩ, tondũ ũguo nĩguo akoretwo agĩka. Mũthenya ũrĩa maingata Rigathĩ wa Gachagua haha, andũ na tũmũndũ tũrĩa twĩ thirikari twa cumarĩ nĩ twakũngũire mũno maru ma Rigathĩ o gwake o gwake na Ruto ndaragia. Ũmũthĩ ũyũ nĩ JB Muturi ũrarumwo nĩ tũmũndũ tũu twa cumarĩ. Njĩre William Ruto, thikũ ciaku cia kũhũrithania cumarĩ na Gĩkũyũ nĩ ndare. Na kau kamũcoro mũrageria gũcorera Gĩkũyũ, Ngai witũ e muoyo gũtirĩ gagakinyanĩra. Na ndĩrenda tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria nĩ ũndũ wa mathaa na rĩu tũkĩrĩkagĩrĩria Jumamoto maũndũ maya nĩ maingĩ mũno na tũkũ discuss ĩyo issue no tũ discuss ĩyo issue tu ya kanitha nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie na ABC. Yes, nĩ tũronire twambĩrĩrie na ABC. Ĩhĩ, ke tũrĩkie na ABC no Tũrĩkĩrie na ABC ABC. rĩ, tondũ mũheci nĩ tũrenda athomithie andũ. Ndagĩka cigana ũna. Kaũndũ hena kaũndũ egũtwĩrĩte. Yes, koguo mũthenya wa ira kũrĩ Sunday, Rigathĩ wa Gachagua arakĩrĩ na service kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ. Kĩrĩa-inĩ, kũu nĩ Murang'a County. Na nĩ tũrakĩonire ona ndĩ na ma nĩ ũragĩbuatĩrire service ĩyo ũrĩa ĩragĩkĩkire. Ĩĩ, na ona angĩkorwo mũndũ hana ndonete no ũthiĩ ũrore No ũthiĩ kũrĩa channel-inĩ ĩno. Ĩĩ. No wone service ĩyo ũrĩa Na kũrakĩhana. reception ya kũrĩa Na reception. nĩ tũronire yamũkĩrirwo na tũrakĩigua kũringana na mbica hena andũ maraharwo nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. Nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. Angĩ makĩrehaga andũ na marori kũrĩa mbica nĩ different. Rĩu hihi mheshimiwa, kũringana nawe overview ya service ĩyo yothe na maũndũ marĩa marakĩaririo kũu kanitha-inĩ ĩyo rĩ, ũramĩonirie atĩa? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, na nĩ wega gwĩka atĩ, nĩ wega gũcokera handũ haha ũguo. Niĩ nĩ ndĩronire mbica ya andũ makĩaria kanitha-inĩ na ndĩrona rwĩmbo rũratongoririo kanitha-inĩ. Haha ndĩrenda kwaria o ta mũndũ ndĩ very honest. Na ndirahũra, ti mũndũ ndĩrahũra kana ndira, I want just to give a very honest opinion from where I sit, kũringana na ũrĩa ndĩrekire observation ya ira. Nĩ tũkoretwo tũgĩkũmithia ũteti mũru mũno kanitha-inĩ thĩinĩ wa ciono ya baratha, na he hĩndĩ wandegete na kĩũria kĩarĩ kĩritũ mũno kĩnjũria atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ ũkũmithagia mĩario mĩũru kanitha-inĩ rĩ, na ũteti kanitha-inĩ ũkũmithagia mwena wa thirikari ĩ kana nginya wa Gachagua? Kana nginya mwena wa Gachagua. Na wanjũria kĩũria kĩu na kĩarĩ kĩũria kĩritũ mũno, no nĩ ndagũcokeirie. Mũthenya wa ira rĩ, niĩ ndinakena nĩ tondũ wa rwĩmbo rũrĩa rũratongoririo, tondũ rũu nĩ rwĩmbo rwa gĩciaca, na hĩndĩ ya siasa nĩ gũtungagwo nyĩmbo nyingĩ mũno cia kĩũteti. And from where I sit, niĩ njũĩ nyĩmbo cia kĩũteti iria itungagwo rĩ, ibatiĩ kũinwo kũrĩa mĩũgithi-inĩ, kũrĩa street-inĩ, kũrĩa barabara-inĩ, no ti kũinwo harĩa kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ. Ĩ to ti rwĩmbo rwa kĩgoco, tondũ kanitha-inĩ nyĩmbo ciothe cikoragwo cikĩinwo rĩ, nĩ nyĩmbo either cia kũrongoria kana gũthathaiya Ngai. Nyĩmbo ta icio iria tũĩ ĩkũringana na ũndũire wa ũrĩa tũĩ ithuĩ kanitha. Rwĩmbo rũrũ rũrekĩrirwo na kũratuĩka na kũragĩa na kĩmũcicimuko na andũ maraina na ũru mũingĩ mũno, ta of course nĩ gũgĩthirĩkia, of course nĩ gũgĩthirĩkia Kasongo na mĩkora yake, which is okay, no rũtina fit wega mũno ũrĩa mararũinia kanitha-inĩ. Korwo nĩ niĩ ndĩrorĩtio mũndũ ũgwĩtwo DPP mwena chuma, ĩkorwo nĩ niĩ ndĩrorĩtio, ingĩraugire rwĩmbo rũu rũthiĩ rũinwo harĩa. Kiwanja nona haria maracokire guthi kwaria me ngari iguru kwariria riu kirindi giothe. Ni ingiraigire rwimbo ruu ruthirwo hau, no rutikinirwo kanitha-ini. Kaundu kangi ndironire ri, na ngwiciria he kaundu Rigathi akoretwo agika na nĩ karangenagia mũno na hau kabere, ũgakora athiĩ kanitha-inĩ rĩ, nĩwe ũkwaria, na rĩngĩ ũkore mena mũtumia wake, na mũtumia wake nake agakĩaria, which is very much in order. Arĩkia ũguo ĩ, timu yake ĩrĩa yothe enayo rĩ, akamĩtambũra, akamera marũgame, akameta harĩa mbere, akamera atĩrĩrĩ, no tuine rwĩmbo o rũmwe twĩ ithuothe, tucoke tũikare thĩ. Kaũndũ kau nĩ ndĩronaga ge kega mũno. Araragia akorwo hihi rĩngĩ mũtumia wake o rĩngĩ akĩaria, arĩkia ũguo timu yake yothe ya ateti arĩa me itĩ-inĩ maramũrũmĩrĩra, arĩa maranyotera itĩ maramũrũmĩrĩra, magetwo hau mbere, makaina rwĩmbo rũmwe kana nyĩmbo igĩrĩ, magaikara thĩ. Kaũndũ kau niĩ ndĩronaga ge kega mũno, tondũ nĩ karanyihagia mweke wa rĩrĩ ũteti mũru kanitha-inĩ. Wambe menye atĩrĩrĩ, kwĩna andũ me very much excited, and more so rĩngĩ arĩa nĩ hĩndĩ Aspirant. Aspirant mena ki excitement kĩoho kĩnene mũno. Ũguo mũndũ ũcio kũneo microphone kanitha-inĩ harĩa, na nĩ arona Rigathĩ wa Gachagua aikarĩte harĩa, na rĩngĩ mũndũ ũcio ndarĩ aria mbere ya mũthamaki, nĩ rita rĩa mbere, ki excitement kĩu gĩgatũma akaria nginya maũndũ out of context, kana akaria maũndũ mangĩ ona atabatiĩ kwaria pulpit-inĩ ya kanitha. Njikana wanyita rĩu nĩ ũndũ wa kũgeria kũmenyerera kĩũndũ kĩu gĩtikahanĩke rĩ, I think it is in order twathiĩ kanitha-inĩ rĩ, reke Rigathĩ arie na Dorcas okorwo menake arie, ateti aya angĩ othe nĩ amete harĩa mbere maine rwĩmbo rũmwe kana nyĩmbo igĩrĩ, maikare thĩ. Marĩkia gĩthomo rĩ, hau kambĩ rĩ, harĩa Rigathĩ egũthiĩ kũrũgama akĩgeithia andũ a itũra rĩu rĩ, rĩu ateti acio nĩ maherwo ha kũrĩa nja ciaca-inĩ. Ona ũngĩenda gwĩta ũrĩa ũngĩ nyau kana mbĩa kana ngũkũ kana hiti rĩ, rĩu kũu wĩ mwĩtĩkĩrie, no reke tũgerie kuonania atĩrĩrĩ, gĩtĩo kĩho gĩa kĩgongona. Rĩngĩ pastor rĩngĩ no aremwo nĩ gũ-control mũno, tondũ nĩ ndĩramenya atĩ mapasta maingĩ thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, matirĩ mwena wa William Ruto, tondũ nĩ mahenirio, onao ngoro ciao cina nguraro. Actually, almost 100% atungatĩri a Mount Kenya, tigo arĩa anini tu mĩkora ĩrĩa ĩgĩraga mbia kũrĩa State House, ahunjia arĩa angĩ othe genuine Mount Kenya ma support Rigathĩ wa Gachagua. Ũguo rĩngĩ kuma athomire mũthenya wa ira rĩ, pastor ũcio rĩngĩ nĩ angĩraremirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũ control arakĩrekereria. No niĩ from where I sit, ona korwo niĩ mũtongoria wa kanitha ũcio, niĩ ndinona mbica ĩyo ĩ njega, nĩ kũragacagacire, kũratukana kaũndũ gatararĩ kega. Niĩ no njĩre Rigathĩ wa Gachagua na andũ arĩa marathiĩ nake, hĩndĩ ĩngĩ twathiĩ kanitha ĩngĩ tũtigeke mbica ĩyo. Rĩu twakĩaria andũ 100, twakĩaria andũ 30, aspirant othe, MCA marie, aspirant othe, MP marie, women rep marie, senator marie, acio nĩ andũ hakuhĩ 50. Ndikanwanyita. Niĩ nguona kwario na ti ũru, tondũ hena no hena mĩario ĩngĩ, hena mĩario ĩngĩ ateti nĩ mathiĩ ũguo matuhũka. Ta rĩu hena, ta rĩu nginya kũu kanitha-inĩ waiguire atĩ marĩa maratuhũka atĩ Rigathi anyite mũtwe, nao anga macuhe na kĩrĩa kĩ magũcuha nakĩo. Kĩrĩa megũcuha nakĩo, ũkaigua Nĩ magwetie mĩario ta ĩyo. Ĩĩ, nĩ ũkaigua mena mĩario ĩtarario na hena handũ Na o actually rĩ, nĩ ndĩronire Bi Dorcas nĩ araregirio nake. Ũndũ ũcio ndũnamũkenia. Nĩ rĩu Dorcas nĩ mũtungatĩri, nĩoĩ discipline ya pulpit, nĩoĩ discipline ya altar. Rĩu eta mũtungatĩri rĩ, he maũndũ onake we mwenyewe thamiri yake ĩngĩona ĩ ũũ ti wega. I think nĩkĩo rĩngĩ hihi rĩngĩ aronire gatinathiĩ wega. No niĩ no njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ chuma to tu o ũguo ona kwaria aa aspirant 30 ĩ marakĩaria othe nĩkĩ kanitha-inĩ cuarĩ? Ĩtiguo mũhunjia nĩ ahunjia. Okorwo mũthire kanitha-inĩ rĩ, ikarai thĩ mũigue kiugo, wanyita mũgoce mũhunjia wa mũthenya ũcio nĩ ahunjĩrie andũ aya kiugo kĩrikĩre wega. Andũ nĩ marĩkie kũhotha, mwarĩkia maũndũ mothe ma kanitha rĩ, Rigathĩ nĩ etwo na arĩa okorwo rĩngĩ mena Dorcas, they are the senior most, nĩ marie. Andũ aya angĩ no akĩmete ĩ makĩoneke othe mekuo, ĩ maine rwĩmbo rũmwe kana nyĩmbo igĩrĩ, macoke maikare thĩ. Acoke, tondũ Rigathĩ maita maingĩ nĩ ageithagia andũ a itũra atanacomoka rĩ, rĩu andũ aya ake rĩ, nĩ amahere hau nja, nwanyita mekwarĩrio the same crowd, tondũ arĩa me kanitha-inĩ nĩo maimaga magabuata mũcabara ũguo megũthiĩ kwarĩrio ha nĩguo. Rĩu okorwo nĩ gũcuha na nyamũ icio maraigaga megũcuha nacio rĩ, rĩu harĩa nja maũndũ macio mothe raia nĩ menyerete maũndũ macio, matingĩigua thĩna. Nĩguo tũkona tofauti ya rĩrĩ mwena wa Rigathĩ wa Gachagua na mĩkora ya William Ruto, nĩ mena discipline, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩ question William Ruto na mĩkora yake. Nginya mĩhothi yao ĩkaregwo kanitha-inĩ nĩ ũkora ũkora na kĩna maũndũ marĩa mothe mareka, na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, tũkorwo tũgĩka o the same. I think hau nĩ tũgũbatara tũrore. Na nĩho Na gũtirĩ mũndũ na njĩra aspirant ndũngĩaga gũthurwo atĩ tondũ ndũnaria kanitha-inĩ. Okorwo wĩ wa gũthurwo no ũgathurwo, na ndũgathurwo nĩ kũhoya kura kanitha-inĩ na kũrũgarũga mũno kanitha-inĩ na kwaria maũndũ maingĩ kanitha-inĩ ũtuma magatũma ũthurwo. Kwarĩria andũ a itũra rĩaku na kwendia kĩoneki gĩaku na ũrĩa mũgũteithania ũguo ũgatũma ũthurwo. So to nginya ta rĩu rĩu ta ngũrie rĩ, mũndũ ũgathurwo Naikuru rĩ, araragia kũrĩa kĩrĩa-inĩ, andũ acio mamũteithie nakĩ? Ona ti mũndũ mũthure, nĩ aspirant ũkarũgama Naikuru gĩtĩ kĩa women rep. Kũrĩa kĩrĩa-inĩ rĩ, gũtirĩ na kura cia Naikuru kũrĩa ũrarũgama. Andũ acio ndagĩka 10 maragũthikĩrĩria nĩkĩ na nĩ kanitha-inĩ? Is it in order? So niĩ no mawoni makwa, ti cira ndatua, no wega Rigathĩ na andũ arĩa maramũrũmĩrĩra maikare thĩ mone kana nĩ wega kana nĩ ũru. Ona niĩ korwo ndĩrarĩ kuo mũthenya wa ira kĩrĩa-inĩ, niĩ nyumwo kanya ndingĩrarakarire, ndingĩrarakarire, ingĩinũkia ndĩrĩ o mũndũ mũkenu. Muheshi nowe ũkugĩte atĩrĩrĩ, nowe ũkugĩte atĩrĩrĩ Muheshi, atĩ kĩrĩa kĩroka rĩ, tũkarĩa ta rĩu kũrĩa kwa JJ, na hau nĩ harĩa ndiganĩirwo tondũ ngwendete gũkũria atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩtigo angĩkorwo rĩu maũndũ macio rĩu nĩmo tũgwĩtĩkĩria nĩ mekĩrwo kĩgongona-inĩ, atĩ ateti magoka atĩ tondũ nĩ kĩrĩa kĩroka, tondũ na kanitha ona ta kũu kanitha nĩ tũkiuge onao maragĩthiĩte kũrĩa kĩrĩa Gachagua maragĩtwarĩte, na in fact kũu ona kũrahunjirio ndagĩka iria no tuge kĩhunjio kĩrarĩ kuota, siasa irarĩ thiri kuota. Irarĩ thiri kuota. Maũndũ maya mangĩ mothe kĩgongona gĩtigũthahio, na hena mũndũ twarĩtie nake kũrĩa Laikipia DPP, mũtumia warĩ mũkũrinũ rĩrĩa twathiĩte kũrĩa wa Mwangi, na mũtumia ũcio ngĩona andũ makĩmũkĩrĩra, nĩguo ndacokire ngĩikara thĩ ngĩona mũtumia ũcio nĩ amĩkaga sense, tondũ mũtumia ũcio augire mathĩna ma bũrũri ũyũ maingĩ maraumana na kanitha. Na kanitha. Ahunjia. Nona ũũ tondũ Ruto nĩ arehire mbeca kanitha-inĩ mũno, na kĩu nĩ kĩgongona akorwo akĩruta. Rĩu ningĩ ahunjia no ningĩ marenda kũmũingata atĩ ũguo burĩ matarutĩte, ningĩ matathahũrĩte kĩgongona. Ta rĩu JJ nĩwe nĩ arĩire mirioni 5 cia Ruto na akiuga ndangĩcokia. Na akiuga ndangĩcokia. Ningĩ nĩ twonire nĩ arehire ningĩ Rigathĩ wa Gachagua, ningĩ nĩ twonire nĩ arehire angĩ hau na moka kũhoya mũhera. Koguo na Ruto angĩenda gũcoka kũu ningĩ kũhoya mũhera no oke. No egũthiĩ. Koguo thĩna kanitha ndona na ningĩ no ĩgũthiĩ ũguo ningĩ ĩhane tarĩ yo kanitha tiyo ĩrate bũrũri. Niĩ ũrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ, na ndanagweta haha, matua ma tũgathura ũ na tũgathurana atĩa matigatuirwo kanitha-inĩ. Nĩ nĩguo ingĩra andũ aitũ. Kanitha, inyuĩ acirika thiĩ kanitha-inĩ, thikĩrĩriai kiugo mũhunjia wanyu, tondũ ndangĩkĩraga mbia rĩ, ateti moka rĩ, mahũra hũĩ hũĩ kũu, inyuĩ thikĩrĩria okorwo nĩ mũgũthikĩrĩria. No conviction ya matua maitũ twĩ ta rũrĩrĩ ũrĩa tũgũbanga ũteti witũ, tũtikamatuire kanitha-inĩ, tondũ twamatuire kanitha-inĩ tũgũkorwo tũrĩte njĩra, tondũ William Ruto nĩ egũka kwa JJ atige mirioni 5. Wanyita mũthenya ũngĩ Rigathĩ oke athomerwo nake kĩrĩkanĩro gĩake. Atige 500,000. Acirika a priesthood rĩ, mekũrũmĩrĩra Ruto ĩ kana mekũrũmĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua? Hau nĩho magatua. Nĩguo ndigate matuĩra matua kanitha-inĩ rĩ, mekũrũmĩrĩra ũ? Makarũmĩrĩra ũrĩa ũgoka wa mũico amaiguithie wega. Good. Nona mekũrũmĩrĩra ũrĩa ũgũka na Bibilia njega, ũrĩa ũkũgweta tũmĩthitarĩ twega, ũrĩa ũkũinithia ka worship, acoke arute mbeca nyingĩ cia mwako wa kanitha. Kanitha ici tũraga ciakagwo. Kanitha nĩ ndĩku ĩna kĩngĩ no no ĩrakwo. Tikarwanyita. So nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ, matua ma ũrĩa tũgũbanga ũteti witũ twĩ ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, matua macio matigatuĩrwo kanitha-inĩ, tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya kanitha-inĩ no mĩnyonyo ĩrekwo kuo o ta mĩnyonyo ĩrĩa ĩngĩ. Na tũiguithanĩrie nginya Gachagua. Angĩkorwo Alice Wahome nĩ egũka kanitha-inĩ, aheo microphone ndagĩka 10, ahunjie, arie ũrĩa arikĩrĩte, aige ũrĩa fastaga okĩra thaa 9 kũhoya, maũndũ macio mothe mũkĩmenyaga wega biũ mũndũ ũcio ciana citũ cioragirwo nĩ tondũ wake. Wanyita? Ciana citũ cioragirwo nĩ tondũ wake, mũkĩmenyaga biũ, na maũndũ macio mothe araria hau kanitha-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, kanitha thaa ici ndĩrĩ na solution ya ũteti wa rũrĩrĩ. Ũteti. Koguo rĩ, Wanyita? Mũciũ no tuge atĩrĩrĩ, andũ President Ruto aruta mbeca nĩ ciacokagio, koguo na cia Gachagua ciagĩrĩirwo gũcokio. Ona Gachagua akĩrĩ o mĩnyo, ona naguo ngwendaga kwĩra Mũheci atĩrĩrĩ, andũ mabatiĩ ona Gachagua gũthiĩ ciĩ kanitha-inĩ, onake no mĩnyonyo, no nake ti atĩ atĩ onokorwo nĩ ũkĩmũtetagĩra mũno rĩ, onake no nya no mwena siasa, onake no siasa, onake aratwara kanitha-inĩ. Aya, njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire mbia cia William Ruto icokio rĩ, na mũndũ wothe wendete bũrũri ũyũ cia William Ruto ndabatiĩ, nĩ abatiĩ gũcokia wĩ pastor rĩ, twaimaginaga atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ndakĩrĩ thirikari-inĩ, akĩrĩ mũciĩ, ũguo gũtirĩ igoti rĩa Wanjikũ. Arahũthĩra. Enarĩo ũguo oka kanitha-inĩ nĩ mũhuko wake, aruta sadaka nĩ mũhuko wake wa biacara ciake na maũndũ make marĩa ekaga. No William Ruto rĩ, nĩwe wĩna mbia cia akenya ciothe, akenya mirioni 50. Nĩoka nĩ arehe mirioni 5 kanitha-inĩ mande, agatwĩra atĩrĩ gũtirĩ na mbia cia ndawa, mande agatwĩra atĩrĩ gũtirĩ na mbia cia thukuru, mande agatwĩra atĩrĩ gũtirĩ na mbia cia barabara. Na nĩ warehe mirioni 5 kanitha-inĩ, watwara 5 kanitha-inĩ ũrĩa within mweri ũmwe ĩ, mirioni 100 nĩ ũhothete kanitha-inĩ, na gũtirĩ ndawa cia thibitarĩ, na we nĩwe president. So idea ĩyo ya kũrega mũhothi wake yarĩ njega mũno, na no njuge nginya ũmũthĩ ũyũ mũhunjia araigua biũ nĩ endete ti Ngai, nĩ wendete andũ arĩa ũtungataga. Mũhunjia wothe ũraigua nĩ wendete andũ arĩa we ũhunjagĩria, ng'ondu iria ũrĩithagia nĩ ũciendete, ndũbatiĩ kuoya mirioni ya William Ruto andũ acio aku magĩthiĩ gũkwĩra thibitarĩ magĩte ũrigiti. Ndũbatiĩ kuoya mirioni ya William Ruto andũ acio ũrahunjĩria rĩ, ciana ciao ci mĩciĩ ciagĩte gũthoma, na William Ruto araiga gũtirĩ mbia na nĩ akũrehera mirioni 5 kanitha-inĩ. So that is why it was very much correct kũrega mbia cia William Ruto makanitha-inĩ, ambe aicokie gĩthomo-inĩ, aicokie mathibitarĩ, aicokie maendeleo-inĩ, atige kũrehe hau. Niho idea ya kũrega mbia cia William Ruto yarĩ, and that was correct according to me. Niĩ ndiũĩ mũkuona atĩa, but according to me that was very correct. Na ndeto ĩyo nĩ twarĩkĩria hau. That is DPP a very good explanation. Na mheshimiwa, ngwendaga tũhutie haha na ndagĩka ha igĩrĩ. pay slip. Nona haha pay slip andũ nĩ maranegena mũno nĩ pay slip yao nĩ ĩracerehũrwo mũno maũndũ maingĩ, na nginya ngũrona nginya andũ mena mũcara mũnene magĩ complain atĩ mbeca ta rĩu ta house cia housing makarigwo mbeca ici, tondũ ta rĩu cia NSSF hena andũ mangĩthiĩ harĩa itwaragwo rĩ, ta rĩu ici cia affordable housing nĩ haingĩ ingĩ mũndũ angĩthiĩ gũ claim. Mheshimiwa, no nyende ũhutĩrĩria harĩa andũ aya maheagwo ga pay slip, andũ aya marĩhagwo. Ngwĩciria ũhoro ũcio wa pay slip rĩ, because we are running short of time, ũhoro ũcio wa pay slip, na rĩu mũnjĩtĩkĩrie tutika brandwo ta gacũngũ nĩ ũndũ wa kũhenania, mũnjĩtĩkĩrie ũhoro wa pay slip deduction iria ciothe William Ruto areka aruti a wĩra makainũka mena 40% ya mũcara wao, 60% ĩgatigwo na William Ruto, na ũhoro wa mũtaratara wa ithurano, mũnjĩtĩkĩrie tu tũgeka mũthenya wa Wednesday na tũtikahane kacũngũ ũguo tweranĩra tũkahingia maũndũ macio me merĩ nĩmo tũkambia namo. Sawa, koguo ndĩrenda tũhingĩre hau ũguo na ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ eroreri aitũ othe arĩa we wanjĩrĩirie kuma kĩanjio nginya mũico. Ndonire he mũndũ ũikaraga ũguo na video ĩyo kuma twanjirie nginya tũkarĩkia. Korathaka na mũndũ ta ũrĩa ta Njeri Kĩrĩma. Njeri Kĩrĩma. Kana Shix Justin nginya hĩndĩ Na Shix Justin. Ngwĩtete andũ aya thutha akanjĩra Jumamothi, kwa nini uliacha kunitajanga hapa nyuma, hapa nyuma? Koguo mũndũ werorire video nginya haha, na gĩkorwo nginya we werorera nginya haha ũguo na ndũrĩ ũra subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, no ndigwo nĩkĩ kũ subscribe gũtirĩhagio oro nakĩ. Kũ subscribe gũkoragwo gwĩ very free Very of free. charge. Na andũ arĩa othe matwĩroragĩra nĩ tũmũcokagĩria ngatho mũno, mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, mwĩ nja wa bũrũri, andũ ta David Kahũra, andũ ta Joyce Anthony, andũ ta ũ? By the way, on that note, kwĩna mbara ĩreyumĩria. Andũ a Dubai, andũ a Qatar, andũ a Saudi Arabia Na nĩ maraiga na nĩ njĩrĩga mũtimaririkanaga. Kuga ũguo rĩngĩ haha ũguo. Nĩ ndonire Matongoretio nĩ njamba ĩtagwo Mbogo ya kũrĩa Dubai, na njamba ĩngĩ na kĩtungati kĩngĩ gĩtagwo Ruse, gĩtagwo Ruse. Nĩ mara complain, maraiga andũ a Dubai, andũ a Qatar, andũ a Saudi Arabia, thikũ ici ngeithi iraroria mwena ũrĩa ũngĩ Na wa na wa nĩ ndonete kĩrĩa. by the way, Na- nĩ ndonete makĩnjandĩkĩra mũno comment-inĩ makauga Itanamba kũriganĩrwo andũ a nginya Gulf. nginya nĩ andũ a Mombatha kũrĩa gĩcũa-inĩ, andũ ta David Njoroge, andũ acio othe, andũ nginya kũrĩa Marsabit, arata arĩa aku a Narok, andũ othe matwĩroragĩra me kũrĩa Naikuru, Andũ a Bungoma. Andũ a Bungoma. Matũhũragĩra thimũ mũno. Kaunti ciothe. Handũ arĩa ciarũma. Handũ hathe mwarũma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nja wa bũrũri wa Kenya, mũtikanige tũtimũtambũra, nĩ tũkoragwo tũmũtambũrĩte mũno, tondũ gũkũ kwanja hena andũ njũĩ makoragwo matũnyitĩire, nĩ andũ a Gulf, andũ a kũrĩa Saudi Arabia, Qatar, Dubai. Dubai. Koguo Mbogo mena mũndũ ũgwĩtwo Ruse maiganĩre ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ nginya South Africa. Nginya South Nginya Africa. South Africa hena andũ mũno makoragwo me mafans aitũ mũno. Nginya Spain. Na ndingĩaga kũgweta Mũndũ wĩkaine ta Mũmbi, Mũmbi wa Mũmbi wa Mũmbi Wacira, wa Wachira. Mũmbi wa Cira ũcio nake gũtirĩ video nake ateroragĩra, na andũ othe, nginya andũ aya metwĩra, nginya hena andũ me Kongo, hena andũ me Kongo matwĩrorera. Kongo nĩ matwĩroragĩra mũno. Na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtũkahutia ũhoro wa Na mbarĩ nĩtũkahutia ĩrathiĩ na ũhoro wa mbere Kongo. Kongo, tondũ thaa mũthĩ nĩ tũrara short of time, nĩ tũcereirwo hanini. Koguo nĩ ngatho mũno inyuĩ mũthe mwerorera nginya haha ũguo. Na he rĩrĩ, he mũndũ ndĩrenda thiĩ na mbere ngĩmũroraga. Ĩĩ, na ona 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 mũheci angĩkorwo hena mũndũ ũrona biũ biũ no ũriganĩrwo, na nĩ wega tũ nĩ twendaga mũno kũgweta, tondũ hena andũ nginya mahũraga nginya thimũ kuga niĩ nĩ kĩĩ mũtakĩndambũraga na ndĩroragĩra hĩndĩ ciothe. He mũndũ- Rĩmwe ma nĩ rĩmwe nĩ harĩa He nĩ harĩa nĩ harĩa mũndũ ariganagĩrwo rĩmwe. He cabiki witũ tũracemanirie nake etagwo Mũngai. Mũngai. Ũrĩa Nĩ Mũngai. ũrathiaga Mũrang'a. Ĩĩ, ũcio arandũgamirie stage. Aranjĩra no nginya ndĩmũgeithie. Na by the way, na tũthiaga kũnene okorwo he kũndũ twĩroragĩrwo, nĩwona bypass ĩno? Ĩ, Ĩĩ, by the way. Bypass ĩno arũme haha Wĩroragĩrwo makĩrĩa nyama mũno. na kĩ, nonya nĩ thiaga hau ngoro ngeka atĩ ngaigua na andũ othe, nginya arimũ. Ta rĩu twena mwarimũ tũrarĩ nake na kũrĩa kĩrĩa-inĩ atwĩroragĩra rĩu, nginya mami njagĩrĩire gũtambũra nginya mami. Mũtwara Na ngeithi, mwaicagia ngeithi ndege mũgatwara kũraihu, Ĩĩ. Mũkahĩtũkia andũ haha. Ĩĩ, nginya mami. Ta rĩu mami na mwarimũ ira manjĩroragĩra nake, mwarimũ wĩtagwo Mrs Keingati manjĩroragĩra nake ira. Na inyuothe nĩ tũgũkorwo tũmũgeithĩtie, nginya andũ a gwitũ Gatanga, andũ a kũrĩa Moro. Ta rĩu nĩ njũĩ Gatanga gũkorwo he kũndũ kuona mabaci maingĩ nĩ kũu. Inyuothe mũrora mwĩ wa Mũnyoro, na inyuĩ no tũramũtambũra. Inyuothe mũrora mwĩ kũ, nĩ tũkoragwo tũmũtambũrĩte. Inyuothe nĩ mũtũkenagia mũno, na tiga nĩ inyuĩ cio ĩno ndĩngĩkorwo ĩkinyĩte haha ũguo ĩkinyĩte. Tũgũkinya hau. Ĩni. Na ndĩkĩrĩrie na mũndũ ũĩkaine ta Mr. Lawrence kuma Texas, ũcio ingĩaga kũmũgweta nĩ kũngĩahĩngĩcana. Koguo nginya next time, niĩ ngetwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Nĩ gũtambũra TV ici kana ndĩcitambũre rĩu? Istambũre, istambũre. Tuma na Victoria Waitito, tuma na Gĩikaro na Wambui, tuma na Mumbis TV, tuma na Kikuyu Star TV, tuma na Jeff C, tuma na Kururia TV, tuma na One on One. Etagwo Moses Irungu kuma Kikuyu Empire Empire TV. Yes, na ndikwĩciria hena na Chuma Moto Media, obvious, kama kawaida. Tuma na Chuma Moto Na TV. tuma na Kikuyu Pop. Kikuyu Pop Media. Kikuyu Pop Media. Koguo nginya next time nĩ twakĩrĩkĩrĩria hau ũguo. Na niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatua, nĩ handũ na Chuma Moto TV. Muhesh, kwa ndagĩka ĩmwe uga namba yaku na wĩre andũ ciugo cia mũico. Namba yakwa nĩ 0706 227 959, na nĩ ĩgũpinwo nĩ Kikuyu Star na Chumamoto TV. We ũngĩkorwo wĩna mawoni ũngĩenda manginyĩre, tugaga cio no itũ nĩ ya kwaranĩria. Hũthĩra namba ĩyo kwandĩka message, hũthĩra namba ĩyo kũhũra, he mawoni maku, njĩra kũrĩa ũrĩ, twaranĩrie, nĩguo tũgĩũka haha tũkaria maũndũ marĩa maimanĩte na andũ arĩa maragĩtũthikĩrĩria. Nginya hĩndĩ ĩngĩ, Ngai witũ amwende na amũikarie na amũrorage. Nĩ ndĩmwendete mũno. Kwa heri. Amen. Wona tũkĩhĩkahĩka ũguo tondũ nĩ tũrateng'erire producer harĩa thutha marauga tũrĩkie. Tũrĩkie.